Ĩndĩ haha tũthiĩ na mbere. Love it. Na nĩ wageithio, hena andũ marakũgeithia. Yes. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kamau kana Rafikis. Kamau Rafikis e mwena ũrĩkũ? Ekũrĩa Jeremani. Ah, nĩ team diaspora. Kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Yes. Kwĩna andũ aingĩ mũno mekũrĩa mwena wa Berlin. Thank you. Na Kamau ekũrĩa Frankfurt. Okay, Jeremani kũu nĩ Germany. Germany nĩ njĩrĩgĩte gũthaka mũgithi na andũ a Germany makĩumĩria wega mũno makĩria. Ilikuwa kubwa. Koguo no ngĩkĩmwĩra nĩ thengiũ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme andũ aitũ a mwena wa Jeremani, a kũrĩa Frankfurt na kũrĩa Berlin na andũ a kũrĩa Switzerland. Germany was big, nĩ wendirie guoya biũ waroririe. Andũ nĩ mokĩte wega. Yetirwo Europe tour. Gĩkũyũ gitũ ngwĩraga wakĩhe indo njega no nginya gĩgaciamũkĩra. Nĩma. Moses Kuria nake nĩ akũgeithia mũno, arauga e mĩtambo-inĩ mũno. Mheshimiwa Moses Kuria ũmũthĩ ekũ? Na Moses Kuria ngwĩciria arĩ o marima. No to gũkĩhurũka ũmũthĩ, no menya nĩ weekend. Na nĩ mũthuri wa bata mũno tondũ journey-inĩ ya Jose Gatutura mĩaka ĩno 10, tondũ ndĩna kaũndũ harĩa Safari Park mũthenya wa mweri 22, nĩ mũthenya wa Wednesday. Oh, mweri ũyũ kana ũrĩkũ? Ndĩra celebrate mĩaka 10 yakwa ya kũmenyeka. Jose Gatutura at 10. At 10. Harĩa Safari Park Hotel. Wa maitũ ĩkarĩ VIP mũgithi kana? Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ rĩ, nĩ ndĩkĩharĩrie nyĩmbo igĩrĩ njerũ. Koguo tũra celebrate Jose Gatutura 10 years na nyĩmbo igĩrĩ njerũ. Nyonete nĩ merĩgĩte gũkorwo makĩnjĩra, ĩ tũrekererie kerũ, tũrekererie kerũ. Rĩu ndiga kũmahe kamwe, ndĩramahe igĩrĩ, nyĩmbo igĩrĩ harĩa Safari Park mweri 22. 22nd. Kwĩ mũthenya wa Wednesday. Koguo ona Moses Kuria ndiagĩgwetera hau. Mheshimiwa. Ũrĩa mĩtambo-inĩ. Nĩgetha tondũ Moses Kuria ona nĩtũkiumanĩtie nake kũraihu mũno, nĩ mũndũ ũrĩa wananyitĩrĩra iheo mũno. Ona mheshimiwa ndarĩaga igongona rĩaku kũrĩa Ashaki. Yes. I remember tũgĩthiĩ kũnyua kahũa nake anjĩraga woi nĩ tũhĩkahĩke no tũgĩthiĩ gwa Gatutura. Moses Kuria na Jose Gatutura hena handũ manyitanĩte wega. Kĩũrata makĩria. Nĩ tondũ nĩ tarĩu nĩ ngũririkana ona mheshimiwa ũrĩa wanahe show nyingĩ mũno nginya cia marũndicũ na kĩ nginya cia hĩndĩ ya Uhuru. Nĩ Moses Kuria. Nĩwe mũndũ ũrĩa wananyitĩrĩra kĩheo gĩakwa na njĩra nene mũno ona gũkĩra heshimu arĩa angĩ othe. Koguo nĩ mũndũ wa bata mũno harĩ niĩ, nĩ mũndũ wa goro mũno makĩria. Na nĩ ndirikanaga ta rĩu ona ngĩtunga rwĩmbo rwĩtagwo Haha Nĩ Gũte. Haha. Haha nĩ gũte. Nĩ ndirikanaga twarĩ road show-inĩ na Moses Kuria. Na ngĩtunga Haha Nĩ Gũte, noguo ndathondekaga tũirio twega. Nĩ ndirikanaga rwĩmbo rũu, nĩ ngũririkana tũkĩhũra road show twĩ mwena wa Meru. Na haha nĩ gũte rĩu ndathondekagĩra Mombasa tũirio twega, ngĩrũthondekera mwena wa Meru twĩ road show-inĩ twĩna Moses Kuria. Naguo rĩu ngĩtunga Haha Nĩ Gũte, ngĩthondeka Haha Nĩ Gũte twarĩ Mombasa. Kũrĩa gĩcũa-inĩ. Tũkĩhũra ĩtagwo Mbele Iko Sawa. Na ngamwĩcimua nĩendete gĩcũa. Rĩu ngĩtunga rwĩmbo rũu rwa Haha Nĩ Gũte rĩ, na ngĩtunga tũirio twega rĩ, rĩu tondũ ndarwandĩkagĩra rĩu rori-inĩ rĩ, nĩ ndĩramũrĩte rĩ, Mũheci, ũraigua kĩbugu gĩkĩ, ũrakĩigua atĩa? What do you mean? Raini ũramĩigua atĩa? Nyine haha ũguo raihu haha turute kana tuonge rĩu nwe. Ruta. Ndiukana aranyita. Koguo mheshimiwa Moses Kuria nĩ mũrata wakwa makĩria ya mũrata. Koguo kĩrĩa YouTube ũrona rĩ, ũkwenda ũgaikagĩria mũhesh no nĩ ĩiganĩtie hihi, no ũkwenda ũkamũgũragĩra gathota. Niĩ ndirĩ mũgũragĩra kĩndũ. Na rĩu mweri 22 nake agoka. Agoka e karibu sana. Ambe anake angũrĩre kĩndũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩno 10. Ĩyo nĩ mĩaka 10 ya kũmenyeka. Jose Gatutura at 10. No he mĩaka ĩngĩ 7 ĩyo yarĩ ya survival. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na arũa nao, hĩndĩ ĩyo wĩ bandi-inĩ yao. Koguo ngiuga mĩaka 10 kana cambĩki wakwa akĩigua Jose Gatutura mĩaka 10 nĩ kuma 2014 harĩa ũguo tũkĩina ndĩa kĩhanya. Rĩu ũguo tũkĩte thiĩ Tũgĩũka ũkĩũmaga haha thiĩ nĩ gũte ũkĩũmaga, tũirio twega. Mũgĩcagi. Mũgĩcagi, ũguo kĩ tũkĩnyua ũguo na ithabu rĩa wendo na kĩ na mwarĩ wa mũthamaki na madiamba na nyĩmbo nyingĩ iria ciũkĩte thutha ũcio, tondũ nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũgendo rũnene. Na nĩ tũtwaranĩte o wega. Yeah. Oh my goodness. Na mheshimiwa nĩendete ini mũno, nĩ ndirikanaga hĩndĩ ya campaign kũrĩa Gilgil augĩte mzima mzima etwo gũkũ nĩ kwao, akĩra mheshimiwa wa Ngarĩ nĩ wega rĩu ndathiaga ngamũ introduce harĩa hothe tũrarũgama, ngamũ introduce. Koguo mheshimiwa Moses Kuria, we love you na thank you nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra aini a nyũmba ya Mũgĩkũyũ. Keep up wendo ũcio nĩguo tũkwenda tũthiĩ tũmatĩtie. Nĩendete aini mũno. Lovely, and we love him back. Tũgacokia anytime. ngatho. All right. Okay, rwĩmbo tũkaine. Enjoy your party time gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ mzima na Jose Gwĩtagwo Gatutura. atĩa niĩ ngwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ? Nyararita weta njokeria wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Muzima. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Muzima. Muthoni. Awainaina. Awainaina. Ũkarwĩmbo tũkũine. Korwo wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke. Korwo wathekia niĩ no theke. Oka. Ngoro yakwa ĩcanjamũke. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Muzima. Muthoni wa wainaina. Ũkarwĩmbo tũkũine. Guoneire araihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi igua mwe Cokera. ndaigua ta ingĩgwa thĩ ta ihiga ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage. Muzima. Korwo wanjarĩria no ngene Oka. na ndakũgeithia ũngeithĩke. Korwo wathekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Muso. Wa wainaina. Muthoni wa wainaina. Na waigua nĩ wainaina ti kũinaina. Tarora wone ũrĩa hĩngirwo kanua mata nĩ kang'arire ũrĩa ndĩraigua ndiegũtiga njarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia na rĩngĩ menye ũrĩa waragia. Korwo wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke. Korwo wathekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Mso. Nyarari ya Kĩambogo. Ũkarwĩmbo tũkũine. Tarora wone ũrĩa hĩngirwo kanua mata nĩ kang'arire na ũrĩa ndĩraigua ndiegũtiga njarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia na rĩngĩ menye ũrĩa waragia. Kunda mũcuba. Korwo wanjarĩria no ngene Oka. na ndakũgeithia ũngeithĩke. Korwo wathekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Oka. Cheza. Ĩtatiga. Mũdiska. Ngoro yakwa niĩ nĩ kwendire Korwo wanyenda no twendane ndĩndagũthaitha thikĩrĩria narĩ ũkĩnjĩre ũrĩa wĩtagwo narĩ ũkĩnjĩre ũrĩa wĩtagwo. Korwo wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke na ndakũgeithia ũngeithĩke. Korwo wathekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Mso wa wainaina. Macete ngĩciarwo ndokire ndĩ njaga ndiokire na njoi ndakora mũkĩnyua. Macete ngĩciarwo ndokire ndĩ njaga ndiokire na njoi ndakora mũkĩnyua. Mau mau mangĩanyuire thire tũngĩanyua karia tũthiĩ tũgakome. Tũngĩanyua karia tũthiĩ tũgakome. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmĩnyue thire nĩguo ciana citũ itikanamĩkore. Macete marĩa tweka ũmũthĩ nĩmo maronania ũrĩa rũciũ rwitũ rũgoka rũtariĩ. Marĩa tweka ũmũthĩ nĩmo maronania ũrĩa rũciũ rwitũ rũgoka rũtariĩ. Ũngĩmĩnyua tigie kĩnuthu ciana igoka cione nĩ njega na cinyue. Mau mau mangĩanyuire thire tũngĩanyua karia tũthiĩ tũgakome. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmĩnyue thire nĩguo ciana citũ itikanamĩkore. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmĩnyue thire nĩguo ciana citũ itikanamĩkore. Tũkĩendana nawe wakorire ngĩnyua tiga kũnegena ndoka ndĩ mũrĩu. Tũkĩendana nawe wakorire ngĩnyua tiga kũnegena ndoka ndĩ mũrĩu. Mau mau mangĩanyuire thire tũngĩanyua karia tũthiĩ tũgakome. Tũngĩanyua karia tũthiĩ tũgakome. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmĩnyue thire nĩguo ciana citũ itikanamĩkore. Kwĩna rũngĩ rwĩtagwo thimũ ya China. Okarabo tukoine kameme kayo kamoige mwenjeo party time live mzima mzima na Jose Gatutura and the band live. Hena andå maranjä kå me kå rä a mwena wa Kileleshwa. Ndaiũkia rũgeithia atĩ kũu nĩkũ Nairobi ya juu eh? Bå rå ri å tarä ngä. Nĩguo ĩtagwo, ĩbetirwo ũguo nĩkĩ? He må thuri må rata wakwa etagwo Mwongai mena Njågåna. Maranjä ra marathikä ria kameme. Mekireleshwe eh? Kileleshwa. Kaba gũkena maica no maya ũkarwĩmbo tukoine. Eri wandigire na matharau ũgĩkombora gĩthũra ibotevo ũkiuga kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya Caina, tũnini twega ta thimũ ya Caina, waigire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya Caina, rĩu rorore ũkũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu, ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Kaĩ wonete kĩ, Jose? Bũrũri ũgĩkora. Ũyũ nĩ akũhĩtĩirie, ũka. Njũka narua na ethiraga narua, thikĩria gĩkĩ. Cokera rũria. Nyambe nyine gĩkĩ. Ũka rwĩmbo. Waigire irio cia mũciĩ itirĩ cama, irabu-inĩ nĩkuo atuire mũciĩ, cuba ya njohi wamĩtuire nyondo, o mũthenya no nginya onge igĩrĩ. Atĩ? O mũthenya no nginya Cokera. Onge Kau igĩrĩ. Kau nĩ kega, kau nĩ kega. Atĩ kuonga kĩ? Waigire irio cia mũciĩ itirĩ cama, Ũka. irabu-inĩ nĩkuo atuire mũciĩ, cuba ya njohi wamĩtuire nyondo, Kuonga. O Kuonga. mũthenya no nginya onge igĩrĩ. Kũmumunya. O mũthenya no nginya onge igĩrĩ. Mumunya. Waigire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya Caina, rĩu rorore ũkũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu, ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Jose, andũ maroria atĩrĩrĩ, kaĩ thimũ ĩno ya China yarĩ na kĩ? Wecirĩtie atĩa? Thikĩrĩria rĩu gĩkĩ igue gĩkĩ. Tũgeyanja eh? Ũka. Njũka narua na ethiraga narua, mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira, gathuri karĩa gatũmĩte ũndige, gathuri karĩa gatũmĩte ũndige, gakĩgũthwo nĩ itinga na gagĩkua. Getera hau. Rĩu gathuri. Ah, ũka rwĩmbo tũkũina twamĩcokere hau iko tamu. Ũka. Njũka narua na ethiraga narua, mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira, gathuri karĩa gatũmĩte ũndige, gakĩgũthwo nĩ itinga na gagĩkua, gakĩgũthwo nĩ itinga na Atĩ arauga gagĩkua. Mũndũ no Jose. Waigire kwenda tũmaica twĩ cama. Ũka. Kwĩna andũ mendete tũmaica tũu. Tũhũthũ tũtarĩ na stress. Waigire kwenda tũmaica twĩ cama Kũrĩhĩrwo renti. Tũnini twega ta thimũ ya Caina. Kũrĩhĩrwo ngasi. Rĩu rorore ũkũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu, ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Ona ũrĩhĩirwo mbirũ. Ah, Nĩgetha rĩu tũhithahithe rĩu njino icio tũhinde rũngĩ rwa wendo. Ĩ tũhumbĩre MC Kĩomboyo, ũka rwĩmbo. Ngoro ĩno yakwa Ũka. ma nĩ kwendete, nĩwe ũtamenya ma nĩ kwendete, mabaitho makwa makũroraga ngaita maithori na ma nĩ wendo, mamaitho makwa makũroraga ngaita maithori na ma nĩ wendo, we mwarĩ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene, ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Rĩu ndatungĩte 209. Mĩaka nĩ ĩrathiĩ, rĩu 2025. Rĩrĩa mũjeci mũnini mũno. Them days. Ririkana ũrĩa twanathiĩ gũcera baby mana mbarathi. Kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na mangakena. Kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na mangakena. We mwarĩ wa mũthamaki ndũke, ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene, ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Ũtukũ woka wanjĩra ng'ahĩ, ndarora igũrũ we ũrona kĩ? Ngakwĩra mwarĩ wa mũthamaki, ndĩrona njata igĩkengakenga. Ngakwĩra mwarĩ wa mũthamaki, ndĩrona njata igĩkengakenga. We mwarĩ wa mũthamaki ndũke, ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene, ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Machete. Ngoro ĩno yakwa koro amĩona ĩroiga wendo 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 waheirwo mo ciaku, ndakũmumunya ngaita maithori na ma nĩ wendo. Ng'am, ng'am. Waheirwo mo ciaku, ndakũmumunya ngaita maithori na ma nĩ wendo. Arũme a We Gĩkũyũ. mwarĩ wa mũ Ũka. thamaki ndũke, ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene, ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. We mwarĩ wa mũ thamaki ndũke, ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Tũcoke tũmainĩre rĩu cia Mwĩragwo atĩrĩrĩ, athuri a Gĩkũyũ no mburoti maguta maguta, ũhoro wa passionate love, ũhoro wa kũmumunyana. Mwĩraga mũndũ mwĩna indo cia kũmũgũrĩra mburoti. Nĩ ũrĩa gũthiaga. Atĩ mwa mwa mwa, maũndũ macio nĩ behind the schedule. Kĩrĩa gũthiaga rĩ, arũme a Gĩkũyũ nĩ romantic. You mean? Yes. I need to meet one. Kĩrĩa mekĩte rĩ, ndũngĩona. Makahitha chini ya maji. Ti kũhitha, magakorwo me busy na gwetha. That is the romance part of it. Nĩ twanyitana. Koguo mahinda marĩa ũrenda gũkenio ũrĩa ũrenda rĩ, e wĩra egũgĩkunĩria kũ. Kujitetea nayo. Ningĩ tũgĩcoka tũgĩkinya handũ tũgĩka mathabu, tũkĩona atĩrĩrĩ, arĩa marendwo nĩa nĩ airĩtu a Agĩkũyũ. Woima na Nake- twĩ busy. Naguo airĩtu a Agĩkũyũ rĩ, mendaga Mbeca. Mbeca. Nĩguo kana tiguo? Ti othe. Ta niĩ ndiendete mbeca, nyendete wendo. Ndũkĩendete mbeca nĩkĩ na ũkire gwetha kĩ? Aca, niĩ nyendete mbeca. By the way, I'm, oh, okay, oi, ndauga mbeca. Oh, nyendete Nĩ wendo. tondũ manĩra ndĩreka atĩ ndĩrakũhĩngĩca, ndũkamake. We Stacy, wendete kĩ? Koguo rĩ, About Stacy, we wendete kĩ? And be real. Ate? Mbeca na wendo. Mbeca na wendo. No citigo, turenda ũcagũre ĩmwe. Wendo. Very good. Haha nĩ mũrahe. Love. True. Aca. But me, I want love, nothing else. Niĩ kaba ndĩrĩre maithikiri-inĩ Rĩu rĩ. ũkĩra ndĩrĩre V8-inĩ. Rekei ndĩmwĩre, Yes. tondũ inyuĩ mwendaga o gũtũhũra, no inyuĩ mũtiendaga kũhũrwo. Rĩu niĩ nĩ ndawa yanyu kuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme wa Mũgĩkũyũ e busy agĩetha Mburoti maguta maguta. Kĩo tarakuonia maũndũ mandoindo marĩa ũrenda ma wendo. Nake mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ rĩ, kana mũtumia wa Mũgĩkũyũ rĩ, endete mbeca. Koguo tũgĩka mathabu tũkĩona atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ, ũngĩkorwo wĩna wendo na ndũrĩ na mbeca, nĩ ũgũtigwo. Nĩ ũgũte. Na hena rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Mbeca na Wendo, ũguo ũguo waiga nĩngũkũinĩra rwĩmbo rũu thaa ici. Koguo tũkĩona ahiki aitũ mendete mbeca, tondũ no ũkorwo wĩna wendo no tiguo. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Kĩreke twende mbeca. No kana wĩna mbeca rĩ, ndũngĩtigwo raithi. Koguo reke tuhutie karombo kau nĩgetha igue rĩu getagwo Mbeca na Wendo. O karwĩmbo tũkũine. Ona korwo nĩ twatiganire nawe, gĩtige gũconoka ũkaũngeithie. Nĩnjũĩ ndũngĩthũra tũgĩcokanwo, kwendago gũkũgeithia ndiuma na ũndũ ũngĩ, kwendago gũkũgeithia ndiuma na ũndũ ũngĩ. Ũtũire ũrũrĩte ũgĩetha wendo, na wĩna mbeca nyingĩ na ndũwonaga. Ũngĩakindĩirie na nĩ ũrĩmĩre wendo, rĩu ũngĩrĩ na ciothe, mbeca na wendo. No nĩ hinya wone cierĩ. Maũndũ macio mationekaga. Ndiũkana nĩgua tondũ ũyũ mũhiki rĩ, andigire tondũ ndirĩ na mbeca. Ũima. Ndiũkana ũranyita. Agĩthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca. Ĩhĩ. Ũrĩa ahiki aitũ a Gĩkũyũ mekaga. Ĩhĩ. Ndikora ndũranyita. Nĩona mũndũ wĩna mang'otore, mũndũ wĩ mbemba-inĩ na Rĩu mang'otore. niĩ na niĩ rĩ, Yes. tondũ thĩna ndũrĩ mĩri na niĩ ngĩgĩa mbeca. Ĩhĩ. Ndiũkaga nĩũranyita. Ngai nũ. Na ngĩcoka rĩu ngĩona wendo wa ma. Ehe. Koguo niĩ ndĩna cigana? Igĩrĩ. Wendo. Wĩna wendo na mbeca. Nake ũrĩa ena mbeca no ndarĩ na wendo. Ĩ tatiga. Gĩthikĩrĩrie rĩu rwĩmbo wega. Nguraro. Ũka. Rwĩmbo tũkũina. Wamenire nĩ thĩna nyendaga mbeca nginya wekinya kuona niĩ ndingĩtonga ĩrigo Ngai nĩwe ũgayaga ũtonga rĩu ndĩna indo ciakwa ti ũrĩa wanjũĩ rĩu ndĩna indo ciakwa ti ũrĩa wanjũĩ ũtũire ũrũrĩte ũgĩetha wendo na wĩna mbeca nyingĩ na ndũwonaga ũngĩakindĩirie na nĩ ũrĩmĩre wendo rĩu ũngĩrĩ na ciothe mbeca na wendo rĩu ũngĩrĩ na ciothe mbeca na wendo nĩnjũĩ ndũngĩthũra tũgĩcokanwo nĩ ũrĩa ũthĩnĩkĩte ũgĩetha wendo no nĩ ndagĩire mũndũ angirĩrĩirie na rĩu ndĩna mwendwa na ndĩna mbeca na rĩu ndĩna mwendwa na ndĩna mbeca na rĩu ndĩna ciothe mbeca na wendo. Ũka. Rũu rwĩtagwo mbeca na wendo. Wĩna mbeca na wendo. Wĩna wendo tondũ kĩrĩa kĩrarĩrio hena mũndũ ũrarĩrio nĩ wendo. Ehe. Nena mbeca no Yes. nĩarĩrio wendo no ndarawona no ena mbe Mbeca. na hena ũngĩ ũrarĩrio nĩ wendo no ndarĩ na mbeca no rĩu ahiki aitũ mendaga Mbeca. maugaga mbeca mbere. Wendo thutha-inĩ. Mũtonyi wĩ ndonyi ũrauga atĩa wa maitũ Karis wa Rose Subukia na Kuru Kahiga yote wasalimike. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo James kuma kũrĩa Gĩthũngũri, Shivan King'ori iko iko happy new year Barire Mahogo ũkauga iko moto sana 2025 mũtũtwarĩte wega mũno gĩthabai. Thengio mũno Gabriel Kimani wa Macharia Machete the King Tiki happy new year 2025. Boss Prince thengio mũno ona Joseph Mwangi ũkauga request ya rwĩmbo rwa tũmaĩ twa mwene Pastora Jefin Nyaoso ũkauga ũyũ nĩwe mũini ona ũngĩina mathaa matatũ na nyĩmbo ciake man wow, wonderful thank you Koigi wa Mangu asante Dani Kamshi Ruth Shi iko mitamboni Joani Mweri kuma kũrĩa mwana wa Jororoka Gatufero asante sana Nyandarua present Shiko Maina Getao Welder thank you keep shining team enjoy party time Ruth Shi thank you ndakuona no wacokereria Shiko Maina ũkauga maikare mĩtambo-inĩ Lameki Bakari kũrĩa mwana wake Tare na Samuel Karanja Rũirũ ndani ũririkane harĩa star 447 hash wĩgwatĩre kĩndũ wĩbange nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ ũratinio tuo ciringi 50 ũgatũhe rũtha tũkuonjorithĩrie 50 bob. Thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku ngĩcokereria nĩ draw ya 50k andũ a mbere 500 tũgakũnyitithia thigũkũ rĩu ya ciringi 5,000 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ũkarwĩmbo tũkũine. Okay, itanaina icio ingĩ ciakwa nyambe hutie rũmwe rwa Kamaru. Ehe. Nĩ andũ arĩa mendete nyĩmbo cia Kamaru. The legend. Rĩrĩa ngwĩraga nĩ mũrata waku karinga thenge ũkoiga ndũmũĩ ũkanjĩraga no itherũ mũrĩ ĩna bakari ndũgũ na mbĩa yakwa ndũgĩũke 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 one marũa ĩna mbica iria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Ndenda ũthikĩrĩrie wega mũno haha Mzimba. Cokera rũria. Kamaru aragerera mathĩna maya nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ wĩna kĩ wenda mbeca. Nĩ kũrũrũ. Taigua horo. Ndũire ngwĩraga nĩ mũrata waku Oga. ũkaringa thenge ũkoiga ndũmũĩ ũkanjĩraga no itherũ mũrĩ ĩna bakari ndũgũ na mbĩa yakwa ndũgĩũke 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 one marũa ĩna mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Rĩrĩa mwathiĩte nake Mombatha, ĩ nĩ nderirwo nĩ kanyoni nĩ muonwo. Mũgĩthiĩ nake gĩthumo na ngĩmenya, ĩ na ndakũria wendaga kũmeria. Ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke one marũa. Ĩ na mbica iria mwana hũrwo cia wendo. Ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba. Ĩ ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Macete. Ĩ ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke one marũa. Ĩ na mbica iria mwana hũrwo cia wendo. Ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba. Ĩ ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Cunguca ndari twarekanire ũkiuga njũke njuma tũrekanire wendo ũyũ witũ tũwĩkĩre mũkonde ĩwa ndari itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ gĩtara mĩitĩrĩro cunguca ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika. Cunguca ndari ndoimĩte Nyĩrĩ ta thaa 3 cia ũtukũ ngĩoya matatũ ya mbere nĩguo ndigathũkie kĩrĩko ĩwa ndari itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ gĩtara mĩitĩrĩro cunguca ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika. Kamaro nake onagio wendo wa muonetio riũ. Ngangambute thĩna. Cunguca ndari ndaingĩra nyũmba ndahanire mũgũrũki nĩ ũndũ wa nguo ciarĩ kabati ngĩmenya nĩ wandeire ĩwa ndari itaingĩte ndarire ndorete igũrũ gĩtara mĩitĩrĩro cunguca ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika. Ĩ cumbuca ĩno yarĩ kĩ? Nĩ gũthũngũthia mũndũ ĩ. Ĩwa ndari itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ gĩtara mĩitĩrĩro cunguca ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika. Na hena kangĩ inaga atĩrĩrĩ. Yugaga cumbuca kana cunguca, okay. Yugaga cunguca ndari. Ĩhĩ. Hena kangĩ inagwo atĩrĩrĩ. Ĩgwe cama wa rwĩmbo. Nairobi ĩno ngũrie ĩrĩagwo kĩ. Rĩu rwĩmbo rũrũ akĩina rĩ, araina we e gĩcagi. E macimo, macinani. Nake rĩu mũhiki wake nĩ okire Nairobi. Tondũ mũhiki kwao nĩ atongu. Mena indo. Twanyitana? Yes. Koguo Kamaro agĩtigwo kũ? Macinani. Koguo rĩu nĩkĩo aigua akiuga atĩrĩrĩ. Nĩ mũgĩcagi. Tuma nĩ marũa arandĩka. Nairobi ĩno ngũrie ĩrĩagwo kĩ? Tondũ kuma wandiga ndĩ na mwaka. Ũgwati. Njetereire marũa nginya ngona. Ndaigua. Mũrata rĩu ũkinyĩte ũkingi. Nĩ kuoma. Twanyitana? Ĩhĩ. E gĩcagi. Nairobi ĩno ngũrie ĩrĩagwo kĩ? Tondũ kuma wandiga ndĩ na mwaka. Kanda ya gĩcagi. Njetereire marũa nginya ngona. Ĩ mũrata rĩu ũnginyĩte ũkingi. Wanjĩrire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ. Rĩu ũkwĩrwo ũrĩa rũrũ no rĩa rũrũ nĩ ngĩmu ũrathakĩrwo. Karata. Nĩ werĩirwo. Wanjĩrire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ. Ũgĩtiga wanjikia gĩturenge. Ũima. Rĩu ona ta ndutura ngamba-inĩ mwendwa. Njetereirie ũrĩa mũtegia koiga. Ũi. Nĩ twanyitana? Nguraro. Okay, agagĩthiĩ na mbere na kũina. Tiga nĩ andũ anyu magwĩtĩire wĩra. Nĩguo ũrĩa marakara. Tũngĩrĩ o wendo-inĩ. Tiga nĩ andũ anyu magwĩtĩire wĩra. Mwendwa. Tũngĩrĩ onawe tũgĩthura mbũni. Ũima. Ningĩ ti ũrĩa wahĩtũkĩte wega. Ĩpoiniti ciaku ciarĩ cia kabanga. Anyitĩte theci. Tũranyitana. Rĩu mtongwano nĩ wambĩrĩria na irumi. Hena heartbreak. Loading. Tiga nĩ andũ anyu magwĩtĩire wĩra. Tũngĩrĩ onawe tũgĩthura mbũni. Ningĩ ti ũrĩa wahĩtũkĩte wega. Ĩpoiniti ciaku ciarĩ cia kabanga. Mwendwa ona andũ aitũ mamangĩrĩ indo. Ate. Ndingĩra monyorwo nĩ mbũni mwĩrĩ. Ũka rwĩmbo. Nyandĩkĩra marũa menye ũndũ ũngĩ mwendwa. Tiga kũndũria ta njaũ ya nduĩki. Rĩambia Aikarĩtio kũrĩa ũguo arabu hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ. Point cia gabanga T, T minus okorwo nĩ kũrĩ. Anyitĩte theci kabanga kĩrĩ kũrĩma. Rĩu rwĩmbo rũinagwo na ngerekano ũkeihũrĩria. Thĩna wa wendo. Ũka rwĩmbo. Kageinĩte rĩngĩ tĩrĩrĩ. Ndarita njĩra nocio aringa mũrango. Ũgwati. Tondũ ũrahĩngwo ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra. Ngũtarĩrie rũrũ kana nĩ ũgwĩtaũrĩra? Reke mũthikĩrĩria thikĩrĩria. Reke ndĩmũtaũrĩre mũthikĩrĩria we nĩũĩ. Rĩu rũrũ naruo rĩ, araina erĩrĩ. Rĩu rũrũ nĩ ta araina we aumĩte Nairobi tondũ andũ a tene atumia ao makoragwo gĩcagi. Ĩĩ matigaga atumia Nairobi, ĩhĩ gĩcagi magoka Nairobi wĩra. Rĩu nĩ twanyitana? Yes. Rĩu rĩu Kamaru ndũmenya rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ rĩu na, na, na thimũ kuga nĩ ũgũthiĩ. Ĩhĩ. Koguo kũinũka gĩcagi Ĩhĩ. ndũngĩaugire nĩ ũrathiĩ. Aca, nĩ surprise. Tondũ onokorwo nĩ marũa nĩ moragĩra njĩra-inĩ. Thimũ gũtiarĩ. Koguo akĩina rwĩmbo rũrũ ũraigua tarĩ tarĩ mũndũ aumĩrĩra mũndũ ũtegwĩbangĩte kumbe rĩu mũndũ wake nake rĩu kũrĩa rĩ no korwo nĩ ebangaga ũndũ Wui! rĩu tũnyitane. Nĩ ũgwati. Ũka rwĩmbo. Ndarita njĩra nocio aringa mũrango tondũ ũrahĩngwo ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩra nũcio mami. Ndingĩkwĩra. Nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩkĩmũgeithie mũkĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami. No mũhoreru bado no ti mwega no nĩarĩtwo nĩ mũhoreru. Ĩngĩkorwo nĩ ndereti ya wendo. Nĩkũmũhenereria hau atĩrĩrĩ ĩndaritũcemania thitĩnji-inĩ nduĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waiyũra maĩ koguo niĩ ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 nũ. Cia ũtukũ kana mũthenya? Ũtukũ. Nĩ ũgwati. Ndariko tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre no aramũthaitha. Ndariko tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩraina na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa andũ erĩ mendaine ũtemagwo na mĩario no aramũhendereria. Egĩcagie taũni. Rĩu agacoka rĩu akarakara rĩu akĩrĩkia. Nĩ gwathuka. Ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũgũtũra rũmande rĩu ona ũngĩenda kũmũgĩra thiĩ ũkamũgĩre ningĩ ti muma twanyuire atĩ twatigana nĩ ũru. Nĩ ciahaica rĩu nĩ arũria. Rĩu hau nĩ athũka biũ. Heartbreak loading. Gatĩre kangĩ ke haha karumba. Oh, karibu. Jesse Gatutura live. Mwinjeyo party time na mzima mzima gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Rĩu naruo rũrũ rĩ nĩ kanda ĩna mũhiki Thĩka no ĩna mũtumia gĩcagi Maragwa. Rĩu mũhiki ũyũ rĩ kanda ndĩmwĩraga nĩ arĩ mũndũ kũndũ kũrĩkũ. Nĩ twambie wega atĩ ũyũ nĩ mũhiki ũyũ nĩ mwanake. Haha hena kanda ĩikaraga Thĩka Yes. taũni. Ehe. No nĩ arĩ mũhiki Thĩka kũu maikaraga kũu aikaraga nĩ arĩ mũhiki kũu aikaraga no mũtumia wake kũ Arĩ o kũu Thĩka. E gĩcagi. Oh, e gĩcagi. Rĩu kanda ĩno ĩrenda kũinũka Gĩcagi. Gĩcagi kuona mama no rĩu mũhiki nĩ aramenya ũrĩa kanda ĩreka arenda mathiĩ nake. Wuĩ. Tondũ kanda nĩ mũhenagia na ndĩtĩkagĩra kũmwĩra atĩa nĩ arĩ Mũndũ. Mũndũ kũrĩa akĩina ũũ. Kwarũria hau. Ndaimire Thĩka ndorete ya mũciĩ ngetha mĩrigo ngethe ngari ngĩgeithia arata othe mbere ya gũthiĩ. Nĩguo nĩ ageithia. Ngĩthiĩ gĩceceni kĩa mbathi, itanahaica ngari ngĩtithia, ndona mũthonia hanyũkĩte, etagwo tawe. Nĩ ngarana. Reke tũigue. Mũthoni akĩmwĩra, eterera hanini thikĩrĩria, ndĩna kaũndũ thikĩrĩria, no haica ngari no ngũkwĩra, niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe, tũinũke kwanyu mũciĩ, kũndiga no kuote kũndiga, ona wanjĩra njoke no ngũka, oha mĩrigo no tũgũthiĩ, oha mĩrigo no tũgũthiĩ. Thĩriguo ũrĩa mwĩra. Oha mĩrigo no tũgũthiĩ. Ngĩkira ngĩthikĩra niĩ ndaga wa kuga, ndahaica ngari agĩũka thĩiniĩ. Aigua? Ndahaica ngari agĩũka thĩiniĩ, kũrora ũthiũ wake no ta mbura, ndaikara thĩ agĩũka gĩtĩ-inĩ, ngĩmũria mũthoni kaĩ wagũrũka, tondũ ũhoro ũyũ ndiraũĩ. Nake mũthoni akĩmwĩra, tiga kwĩrigithia ta mũndũ toĩ, ona warigwo nĩ ngũkwĩra, no ningĩ ndirĩ ndagũrũka, niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe, tũinũke kwanyu mũciĩ, kũndiga no kuote kũndiga, ona wanjĩra njoke no ngũka, oha mĩrigo no tũgũthiĩ, oha mĩrigo no tũgũthiĩ. Ũka ũkarabura. Happy New Year. Mũthoni nĩ ingĩra ngari-inĩ na no marathiĩ. Twathire o ũguo tũgĩthĩnanagia nginya tũgĩkinya Maragwa. Ndakinya ngĩciria ngerie kwĩhitha, ngĩcoka ngĩona ũguo no tũ. Ngari yarũgama tũkiumania, ngĩgeria rĩngĩ kũmũthaitha. Mũthoni coka thĩ kana ndĩrĩũka, akĩrega akĩnjokeria, ona ũguo reka no watũ, niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe, tũinũke kwanyu mũciĩ, kũndiga no kuote kũndiga, ona wanjĩra njoke no ngũka, oha mĩrigo no tũgũthiĩ, oha mĩrigo no tũgũthiĩ, oha mĩrigo no tũgũthiĩ. Thengiũ mũno Kevo wa Afrosonic ũrauga iko iko ĩtagwo wikendi. Saturday yaku nĩ ya thakara geithia gatutura hau live. Geithĩka. Kabatia wĩ kũrĩa mwena wa Jeremani, I love it. Joramu wa Gĩkomba yũkia rũgeithi, it's a happy new year. Mpole Media, thank you, happy new year. Wachira wa Tumaini, happy new year. Moro Manchester, Mheshimiwa Kongo Smart, thank you. Kagoe mĩtambo-inĩ Baba Njao, thengio thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Shege wa Silver Miss Garage kũrĩ mwena wa Bypass Rwai, ndĩrona Sudu. Thengio nĩ ũndũ wa mĩtambo ũranjĩra ĩ live mwena ũcio na ndĩrĩ na ci na ca. Thengio, hena ndũmĩrĩri nyingĩ mũno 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 mũthikĩrĩria. Twambe tũrũge ithaa nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ica ikuhĩ na ndũmĩrĩri makĩria, na ũririkane harĩa thĩinĩ wa star 447 hash no tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ. We ũrageretie mwaka wa 2024, nĩ mweke waku wa kũgeria rĩngĩ 2025. Ũrathiĩ harĩa star 447 hash ũkorete ĩmwe ya box icio ithathatũ, o box o box ĩna ũritũ wayo. Wakorwo harĩa ũkĩorota box ũgetio pin number yaku, nĩ kuga nĩ watũhe rũtha tũkorwo tũkĩnjũrithia ciringi ciaku 50. Na ũririkane rĩu kumanagia na rĩu andũ arĩa tũrahe thigũkũ ya mwaka mwerũ tabarĩra ya mbere ya Mũnjeo Party Time, andũ a mbere 100 tũrakũnyitithia ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 6,000. Andũ a mbere 100 nĩ marathon ya twara twaku. Thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku star 447 hash. Thengio mũno Winnie wa View Electricals, salimia Gatutura sana, we are Salimika. loving the music. LJ, what a show, thank you. Huko nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, Mũnjeo Party Time live. Ndũgatige tũre mũtambo ihinda-inĩ rĩrĩ. Thayũ nyũmba ya mũmbi. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 7. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus. Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Kiambu taũni o kuo nginya Ndumberi, harũrũka Ikino, ingĩra Gĩthũngũri, riginjũka mĩgũta kwa Maiko mĩtahato, gũkũ maroiga tũrũmĩtie mĩhĩtwa, tũtikoima gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Koiga mothe kuoya moko igũrũ na gũthathaiya watho. Cemania na njorua igĩrĩ cia Kameme FM, John Wahianyũ na DJ J thĩinĩ wa Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco. Nĩ rwĩmbo tu, hapa hakuna mchezo, nĩ rwĩmbo tu. Ndigithũ ya Kĩgoco o Jumapili cia handa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Hey, inventory cost check, spreadsheet iko, bili ya stima aish, kwani ni exam, lakini access ya up to 100% in asset financing, 24/7 cash deposit machines na hadi 250 million shillings in loans with my KCB business account. Ah, bana, hapo hesabu imekubali. At KCB tuko 100% committed kufanya biashara yako isonge, na hapo ndio hesabu imekubali. KCB ni yetu. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kuma Makinon, harũrũka nginya Jomvu Miritini, erekera Changamwe, hungura Nyali, nĩ twahurũka Mtwapa wa papa, gũkũ maroiga Kameme kayũ ka mũingĩ, utamu nĩ wa kuma gĩcuka tũkahiũka rware o kuo nginya Meru, mĩtambo nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ. Wewe riragĩria gũtuĩka investor mwena wa Malindi, rĩu Dhahabu Land Limited me haha nĩ ũndũ waku. Mena mũgũnda wa kũrĩma ũgaĩtwo na acres barabara-inĩ ya Salagate Bypass, na ũriganĩtie na Galana Kulalu. Kwĩna maĩ nĩ amu Sameta Lake ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire. Gũkũ ĩka ũrenderio 300,000 only, na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments. Na rĩu ndeto yagĩrĩire haha, o warĩha 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe na dhahabu, kũrĩa wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demio, Fielder kana Probox. Hũra thimũ 0707 177177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers Ruiru, ona kana Elika Plaza Thika. Kameme kayũ ka mũingĩ o mũthenya wa Sunday ciehanda thinacera hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4 ũtukũ. Well, way down yonder on the Chattahoochee, do you wonder who's cheating who, who's being true? And it wasn't one of them lying, crying, cheating guys. O nginya thaa 4 cia ũtukũ. Nyĩmbo cia country ikĩmũrutio. It was 9 feet high and 6 feet wide, soft as a downy chair. Around the world in a pickup truck. Kameme Country na Dennis the Sheriff Gathaya the Horseman mũthenya wa kiumia thinacera hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Country na Dennis the Sheriff. Ending the weekend the country way. Sensei College nĩ thukuru ũrĩa ũheanaga gĩthomo kĩa igũrũ na nĩ ũteithagĩrĩria arutwo ao kuona mawĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mena practical skills. Mena campuses Naikuru, Nairobi na mena boarding. Intake yao nĩ o mweri. Kũmenya maingĩ megiĩ Sensei College, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kayo kamoinge. Kameme FM. Kayo kamoinge ne Kameme FM. Kameme, Kameme. Gũtũra gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Sema yes kwa ulimwengu mpya wa burudani hapa Star Times. Furahia burudani tele kwenye favorite channel zako. Lipia miezi miwili ya subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Fungua mwaka mpya na adventures kibao kwenye Kidi Channels. Spoti ya kusisimua kwenye Carabao Cup, Bundesliga na La Liga. Nani ataibuka mshindi? Sinema za kusisimua, telenovela za kupoza moyo na burudani zaidi kwenye Star Times decoder yako. Download Star Times on app upate burudani wakati wowote mahali popote. Star Times, furahia maisha kidijitali. O muthenya wa Sunday kameme kayo ka muingi tukuihuragira itaha ria muoyo Lucy Wagoje Sitarudi kuwa vile itaha ria muoyo andu makahonoka andu magetikia Ngai uyu Ogutiri we wa kirathimo we wa mwanya arotura tuine hamwe na tururumie mwihoko itaha ria muoyo kuma thinacara kinya thaa inya. Deacon College. Deacon College of Hospitality and Beauty rĩu ndĩmanĩrĩire intake ya January officially. Deacon College nĩ manyitanĩire na kambuni cia kĩmabũrũri ta Glass Cup International na Magaton Group. Nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ũihũrie fomu ya sponsorship. Deacon College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Gatatũ tarĩki 15 mweri ũyũ tũrĩ bengi ya Equity manyitanĩre na Milele FM magakorwo magĩkũrehera road show mwaki mwaki. Road show ĩkambĩrĩria Dagoretti Corner, maingĩra Naivasha Road, Gĩtanga Road, Kawangware, Ndũnyũ Market, marĩkĩrĩrie Kangemi. Nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na atangathi ngũthi ngũthi arĩa wendete a Milele FM arĩ Ruchivia, Will Broda, Mitch Makwakwa, ũcoke ũcanjamũrwo nĩ Bahati na Young Flamers Dancers. Nĩ ũkeyumĩria umenye ũrĩa ũngĩtwarithia biacara yaku na mbere na bengi ya Equity kũgerera One Equity Till Number, ngombo iria ũngĩona hamwe na insurance ya gũkũgitĩra we, famĩlĩ yaku ona biacara yaku. Nĩ ũgoka tũkenere hamwe. Equity, karibu member. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Mũgonyoku Mũrũngarũ Nyandarua County gũkũ maroiga ceceni ĩrĩa cina ash nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. Harry Kane. La Liga. Bellingham's in there. Serie A. And what a moment. Manchester City games live on K24. This season, K24 ndiyo maskani ya machampe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kameme Classifieds. Hihi nĩ ũĩ atĩ kwĩna kothi nyingĩ mũno ũngĩthoma na igũteithie kũgĩa na ũtũũro mwega? Sensei College mena kothi ta gũtwarithia tower cranes iria ihũthagĩrwo gwaka ngoroba nene, gypsum installation ya kũgemia nyũmba, greenhouse installation na ingĩ nyingĩ iria ingĩgũteithia gũthondeka makiri ma mbeca o mũthenya. Sensei College nĩ ĩrutagĩra gũtigĩrĩra arutwo ao mena practical skills iria ciendekanaga mawĩra-inĩ, kuona atĩ mũrutwo nĩ arona wĩra na no ambĩrĩrie biacara yake kĩũmbe. Mena campuses mwena wa Nairobi na Naikuru, na intake yao nĩ o mweri, na kĩrĩa ũrabatara kwambĩrĩria kothi yaku no ID yaku. Ũhoro makĩria hũra 0707 964 600. Sensei College, my skills, my future. Happy holiday with Kameme Kayoka Mwingi. It's a happy new year mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ. Jose Gatutura live thĩinĩ wa mzima and Mwinjeo party time live gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ harĩ hothe mũthikĩrĩrio kĩrĩ wĩ kaunti ciothe 47 ũkĩngu-inĩ wa diaspora. Tũgũcokeria ngatho oro rĩngĩ, nĩ mwaka mwerũ, tabarĩra ya mbere mwaka ũyũ wa 2025 wĩ wa bata kũna. Tũthiĩ na mbere kwaranĩria ica ikuhĩ. Namba citũ cia thimũ nĩ ngũkũhete 0702966122, 0702966126, 0733340101. Twaranĩrie, hoya Jose Gatutura rwĩmbo live, aranĩrie nake mĩtambo-inĩ. Nĩ mwaka wa kwaranĩria, kũmenyana, gũtuma ndũgũ na makĩria gũkorwo tũgĩkũngũĩra gũkorwo twĩ muoyo, Ngai witũ gũtũhe mĩhũmũ. Mwaka ũyũ nĩ mwerũ, maũndũ nĩ merũ, nĩ weekend ya mbeca, iharo, mĩthako, mwĩgarĩko na rwĩmbo. Hello, happy new year. Happy new year. Happy new year. Happy New Year. Purity Njoki. Ĩĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa maitũ? Ndĩ mwena wa Meru. Meru County. Ĩĩ. Mwatũkĩria kĩ wa maitũ? 50,000. Haiya, we ndũrenda maũndũ maingĩ. Nĩ gĩkũyũ rĩu kĩa Meru nĩ gĩthiaga ũguo atĩ we ndũrenda maũndũ maingĩ kana story nyingĩ. Mwatũkĩria 50,000 wĩ nacio moko-inĩ. Iĩ mũndũ. Rĩu rĩ, nĩ ndona nĩ ũgũthiĩte harĩa *447# na wacagũra box mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ ngũthiĩte ho na ndacagũra box namba 6. Box number 6. Ĩĩ. Hau nĩyo lucky number yaku kana no gwĩciria wĩciririe worota namba ĩyo? Ngwambĩte gũcagũra namba 1, arabu ningĩ ndacagũra namba 6. Namba 1 ndĩnahe kĩndũ. Haya, na ndĩramena menũkĩrio rangi mũtune, ngona kĩrĩa wamba gũikĩrio karabiuta-inĩ. Ĩĩ. Yes, ndĩrona wĩna mbeca. Nĩ mbeca cigana? Njĩkĩrĩra mũkonde mĩtambo-inĩ live. 50,000. 50,000. Cigwete wega, we nĩ ũramenya nĩ Januari wa maitũ. 50,000, we we we, haya. 50,000. 50,000 Kenya shillings cirathiĩ kũrĩa mwena wa Meru. Mbeca ici ũgũciroria nako wa maitũ? Ngongerera gacitoko gakwa. Ehe. Ĩĩ. Tũraria ũhoro wa gacitoko, nĩ kuga nĩ biacara ĩrĩkũ ũgũkorwo ũkĩgũtha boost? Nyendagia nguo cia ciana, noyo nguongerera. Nĩ mũtumba kana nĩ ici njerũ? Mũtumba. Wow, na mũtumba nĩ wendetwo mũno na nĩ ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra andũ aingĩ mũno gĩbiacara, mũtũrĩre. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ, thiĩ wethane rĩu na kamera. Ĩĩ. Nĩ kamera nĩ yendagia wega mũno. Ĩĩ. Ta geithia Jose Gatutura, nĩwe twĩ nake live mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ ta mũhotani witũ. Ĩĩ, hello, horo. Mambo. Poa. Meru twageithanagia atĩa, muga? Hello. Mũkauga mugeni. Meru nĩ muga. Nĩ ũratũnyita wega? Nĩ muga mugeni. O mugeni. Kabisa kabisa. Rĩu ngwĩciria kũrĩa mwena wa Meru kĩrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũkwendera ũhotani, mbeca icio cikorwo ciĩ kĩguni harĩ we na maũndũ maku makorwo me marũngaru, tiguo? Ĩĩ, thank you. Arĩria mũthikĩrĩria ũtarĩ ũrageria mũnyaka wake gĩtha-inĩ gĩkĩ. Ngũmwĩra agerie mũnyaka wake no ehotanĩre. Onake. Akĩrĩ thayũ. Ĩĩ. Thank you, thank you. Happy, happy new year. Na tũgeithĩrie mũikari wa Meru County na matũra marĩa marigicĩirie. Tutanacoka kwĩ Jose Gatutura ciringi 80,000 kũrĩ ũyũ ũrahingũra box makĩria ma rita rĩmwe. Hena Ian Kamau, namba yambĩrĩirie na 0768 ĩkarĩkĩrĩria na 927. Icio nĩ 80,000, 80,000 Kenya shillings. Karafuta hena Lewis Gathai 0700386. No ririkane maabitha arĩa megũkũ studio mena wĩigĩrĩrĩku na waragania wa gũtuga mbeca ici kuma rũhonge rwa gũthũrima ciũthi na wĩigĩrĩrĩku na waragania. Hena mũndũ ũngĩ ũretwo ndehererwo Karafuta, ĩtagwo Karafuta, yes, Johnson Dirango. Johnson Dirango uma wa mbere kwamũkĩra ciringi 3,000 gĩthaa-inĩ kĩa mbere, nĩwe mathĩra ciringi 80,000 ũgeretie makĩria ma maita matatũ, ũigeretie maita mana, box number 6, number 4, number 3, number 1, namba yambĩrĩirie na 0797 ĩkarĩkĩrĩria na 858, icio 80,000 Kenya shillings. Ũmũthĩ twĩna Jose Gatutura, nĩ akũreheire thigũkũ ya mwaka mwerũ wa 2025. Happy, happy new year, mũthikĩrĩria mũrata. Ũka rwĩmbo tũkũine wikendi ya rwĩmbo mbeca ikeno gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, rwĩmbo iharo-inĩ citũ na Jose Gatutura. Andũ maroria atĩrĩrĩ, wĩ cambĩki wa timu ĩrĩkũ we? Ni Manchester United, Chelsea, Arsenal ama Man City? Nĩ mũbira rĩ? Watu wanataka wajue ile hoiti umeficha. Tũmere tũkĩrĩkia. Wambe ũhithe hoiti. Tondũ nani ndiramenya nĩ timu ĩrĩkũ. Nĩ ngũkũhe kĩrĩa timu na arĩa me thĩinĩ wa Betco, na tũririkane ligi ya Ngeretha EPL nĩ ĩikĩirie nĩ ũndũ wa third round. No nĩ njũĩ ũkĩrĩ wa Manu. Of course, Manchester United na timu ingĩ nyingĩ. Ndiendaga kũhithũria hoiti. Nĩ thamaga ũguo, ta rĩu transfer window ĩkuo, ngathiĩ Arsenal, ngathiĩ mwena ũyũ ũngĩ Man City. Mũthikĩrĩria we arona niĩ hana gũkorwo ndĩ wa timu ĩrĩkũ? By the way, mũthikĩrĩria, ũrona ta Jose Gatutura hana gũkorwo e wa cambĩki wa timu Ndingĩaga ĩrĩkũ? gũkorwo ndĩ wa timu ici ciothe, ndĩ Manchester United. Yes, oh my goodness, that's a team. By the way, ndwambĩrĩrie ũmagũrĩre uniform kũrĩa Nyandarua? Nĩwendaga gĩtĩ kĩa ũteti? Niĩ ndĩ mũini. Gĩtũteithia andũ onokorwo ndũrĩ mũteti. To mũhaka ũtuĩke mũteti ũteithie andũ. Kũmateithia nĩ tũkũmateithia. Na ndirĩ mũteti niĩ. Niĩ ona kĩndũ kĩrĩa ingĩtuĩka kĩ hakuhĩ nĩ mũhunjia. Oh, yes, you told me one day. Ndiũkaga nĩranyita. Yes. No niĩ ndirĩ mũteti. Atĩ breaking news kũrĩa social media, Jose Gatutura kuga mĩtambo-inĩ ya Kameme atĩ thutha-inĩ no arĩtuĩka mũhunjia. Rĩu na thaa ici ndĩrĩ o mũhunjia, tondũ no ndĩrakĩhunjia ũhoro. Ndeto. Kana tiguo? Third round, mũthikĩrĩria, tũrathiĩ fourth round, fifth, quarter finale, semifinals na finals cia FA Cup. Nĩ ngucanio cikĩrĩ wikendi thĩinĩ wa Betcona. Nĩ ngũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire, ngũtigĩrĩire ngucanio kĩhĩri iria ciatigaria thĩinĩ wa Betcona. No ũigĩrĩre Leeds United na Harrogate Town, Manchester City thaa ithatũ itigarĩtie quarter ĩgũkorwo ĩgĩcemania na Salford City, Coventry, Sheffield Wednesday 3:00, Leyton Orient na Derby County nĩ ngucanio ĩtĩrĩtio gũkĩra gwa Kameme kau ka Mũingĩ. Mwenjoyo party time, Jose Gatutura live mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka Mũingĩ. Ũkarwĩmbo tũkũine. Wahendirie hĩndĩ waku wa maica ngoro yakwa, ngĩkũnengera yothe mĩaka 10, ndũraga ngwetereire, ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia, ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia. Njokeria me teo ndakũgũrĩire, tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi, ndangĩmenya agwĩtaga tũirio twega na ũgakena, ĩwĩta tũirio twega machete. Oima gĩcagi biji wathiĩ Nairobi, wakorire anake handicamu mena ithũri na mena mbeca nyingĩ, ũgĩkĩrigwo ngĩhika gĩcagi atĩ, ũgĩkĩrigwo ngĩhika mboco-inĩ atĩ. Njokeria me teo ndakũgũrĩire, tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi, ndangĩmenya agwĩtaga tũirio twega na ũgakena, ĩwĩta tũirio twega. Ũngĩanjĩrĩte ũthiĩ na mũthuri ndingĩatindi Jose ngĩgũbuata ingĩahikĩtie Wangecione mũĩnju ndĩmũture ahande tũirio twega ũngĩanjĩrĩte Viji wĩna mũthuri ndingĩatindi Jose ngĩgũbuata ingĩahikĩtie Wangecione mũĩnju ndĩmũture ahande tũirio twega njokeria mbe teo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro arĩkia kuo na mũthuri Nairobi ndangĩmenya agwĩtaga tũirio twega no gakena ĩgwĩta tũirio twega kairĩtu niĩ ndakũhendĩti wĩ mũira nĩ twanyuire njohi tũkĩnyua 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 ng'ano icio ũranjĩra ndiciũĩ tũkĩnyua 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 nĩ sori twarĩa rĩu ithuerĩ watho wa hiti namba 9 arũme mationagio ciero anoka macumekia keki nĩ sori warĩ ũtukũ ũmwe tũkĩnyua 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 Arũme hihi monagio kĩ Jose? Twĩre nĩkĩ wendaga wĩ nĩkĩ Ndaigua haha twacemania nayo tukũ ũcio weciririe niĩ nĩ ndakwenda tũkĩnyua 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 Ndibei maĩ. ũkĩra nĩ wona mũthuri tũkĩnyua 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 kaĩ ũtoĩ arũme nĩ maeni watho wa hiti namba 9 arũme mationagio ciero anoka macumekia keki nĩ sori warĩ ũtukũ ũmwe tũkĩnyua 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 Andũ maroria was it a real life story? Nĩ ũhoro ũrĩa gũthiaga Nĩ maũndũ ma thĩ ĩno ĩ Nĩ maũndũ marĩa inyuĩ mũrĩ ahiki mũgeragĩra onawe no harĩa ũtangĩenda kuga nĩ tuge tũtirĩ twanyua tũkanyua ndĩ wa kĩgoco tafadhali ndirĩ ndekora nĩgetha wone namba yakwa waheirwo nĩ Franco Asubu akũheo kĩndũmĩra mbica no kĩnjĩra no wende tuonane Asubu ndangĩenda kĩnjĩra no wende tuonane watho wa hiti namba 9 arũme mationagio ciero kanoka macumekia keki nĩ sori warĩ ũtukũ ũmwe tũkĩnyua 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 Purity Purity aroria ĩ keki ĩno ĩragwo nĩ ĩrĩkũ Wellington mũhoro ta mũcokeria wĩ Karatina Gathuini Village Mathera President Julie Kegoi MC Githobothi thank you rauga Chelsea wametupeana olololo Chelsea 5 Murekembe 0 Magdalene Maina chaka tuko ndani thank you moto moto okarwĩmbo tũkoine gũkũ gwa Kameme Live watho wa hiti namba 9 arũme mationagio ciero anoka macumekia keki nĩ sori warĩ ũtukũ ũmwe tũkĩnyua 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 katũ tũhutĩtie kanini kanini na Jose ndũnacokia kĩũria nĩkĩ arũme monagio you know ndĩ chair ndĩ wa Ladies Association arũme matirĩ ũru Ehe. Mendaga ndũrenda monio ciero monio keki keki na nĩ ya bakery rĩ na ĩthondekagwo nĩ mabakery na gũkũ rĩ keki nĩ ya birthday Ĩĩ. We ta wĩyũrie atĩrĩrĩ ngui ĩngĩonio ihĩndĩ rĩ gũthiaga atĩa koguo ũhoro wa arũme ndwagĩrĩirwo koguo wamwonia kĩ ũngĩmwonia kĩ of course ciero no ndĩrĩkĩra kĩrĩa getagwo atĩa ka mini skirt ĩni nĩ akĩmatwara kwao ũrĩa twendaga monio kĩ wa Igego. tũkwenda o ũguo ndonyita tondũ tuona o ũguo rĩ ũgathiĩ o ũguo Mũndũ ũroria rĩrĩ ũhoro wa Safari Park, andũ maraingĩra na mbia cigana? Akauga, "I celebrate Jose Gatutura, always setting the pace in Mugithi." Last year ũratwĩrire tũkũngũĩre nyĩmbo igĩrĩ igĩrĩ o mũini arambĩrĩria maũndũ macio. Koguo we celebrate you ũkĩambĩrĩria one man ya nyĩmbo cia o mũndũ kĩũmbe. Nĩ wambĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Mugithi. Na gũthondeka video quality iria njega. You're the first Na one. gũthondeka audio quality iria njega. In fact, my favorite nĩ Queen. Ngwĩciria gũtirĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ tũngĩringithania naruo mahinda-inĩ maya tũrĩ. You invested and ũkĩrehe, ngwĩciria Ngoni wa Thũita augaga you are a movement. Warehire kaũndũ tũtarĩ tuona atĩ nyĩmbo, rwĩmbo rwa Gĩkũyũ. Lilian Wasaki, nĩ ũrona njamba cihakĩtwo maguta ciĩna kĩndũ gĩtagwo six pack. Sijui Stacy, umeona lini jama wa Kikuyu akona six pack? Tondũ wa nyama choma na kĩrĩa ũkoraga hena one pack. Ĩĩ, na nĩ ũndũ wa kanywaji. Ah, wako. Ĩĩ. Mekuo. Aya, kuna six pack. Eh. Yeah. Yeah. Marĩ Agĩkũyũ video-inĩ ya tũmaĩ. Nĩ nyũmba ya mũmbi. Nĩ nyũmba ya mũmbi. Karĩ atĩa? Kuna majamaa anaitwa Kamau akona six pack. Kamau, Njoroge, Irũngũ. Mena six pack. Ĩndĩ citikĩrĩ nyingĩ, citikĩiyũria gũkũ bara. Kaindoraga kũ? Kaindoraga kũ? Koguo rĩ, nĩ wanjĩria ũhoro wa kĩrĩa wa andũ maroria ũhoro wa tarĩki 22. Yes, 22nd, Wednesday. 22nd twĩ harĩa hegwĩtwo Safari Park. Shabiki wa Jose Gatutura, die hard, na koguo andũ othe nĩ ndĩrametĩra igongona inene mũno. Gwakorwo kwĩ mũthenya wa Wednesday, koguo ti mũthenya wĩna maũndũ maingĩ mũno. Na kũingĩra, wanjũria marĩhi. Yes, andũ maroria ũhoro wa marĩhi tondũ nĩ ũgwetire. Yes. Tũrarĩhia 15,000 peke yake kũingĩra. Na nĩ ũrarĩa irio cia Safari Park? No Tiguaga thĩinĩ wa- ciĩ goro. Thĩinĩ wa 15,000 nĩ ngũrĩhĩire dinner. Koguo rita rĩa mbere mũndũ oke arĩe irio icio ciĩragwo nĩ ngwĩciria ũngĩrĩa Safari Park irio icio rĩ, nĩ ta ũrĩte Kempiski. Nĩ kotakirĩte wega na ũgaikara kũndũ kwĩna rĩera rĩega na kũndũ gũthaka. Na ngwĩciria irio icio ciĩna raithi, ngwĩciria nĩ ũthondekeirwo ka deal tondũ ngwĩciria njiguaga ciĩ goro Rĩu makĩria. nĩ tũmathondekeire wega, koguo mũndũ arĩha ciringi 15,000 Nĩ ta ofa. Ena dinner. Koguo wakinya kũu ndũragũra irio. We warĩha ciringi ngiri cigana, ikũmi na cigana, 15. Arabu ũrandwara gũkũ we nawe ndĩ akĩhanya. Eh? Oh my goodness, andũ maroria paybill na kĩ na kĩ, nĩ ũkũmahe? Paybill na kĩkĩ nĩ ngũkorwo ngĩmanengera next week kũrĩa megũkorwo makĩrĩha, na kwĩna angĩ magakĩrĩha mũthenya ũcio, no hena andũ angĩ ngwenda makorwo makĩrĩha mbere nĩgetha nĩ ũndũ wa itĩ, tondũ nacio itĩ ti nyingĩ mũno makĩria. Ĩĩ, nĩ ndĩrona, in fact right now ndona tarĩ a quarter nĩ ta marĩhĩte. Ya, nĩ marĩhĩte. Yes, na interest ĩrĩa ĩkuo, wow. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ arĩa matakahota gũkorwo magĩkinyia Safari Park mũthenya wa Wednesday ya mweri 22, nĩ magetweterera YouTube nyĩmbo citũ igĩrĩ njerũ o tũgĩcelebrataga mĩaka 10 yakwa ya kũmenyeka. Ĩrĩa mũgwanja ndiambaga kwaria ũhoro wayo nĩ ya survival, ĩno ya kũmenyeka nĩyo kĩ? Rĩu njega ĩrĩa wetũrĩra. Ĩrĩa tũmenyanĩte rĩu na Shabik. Lovely. Nyenda tũgakũngũĩra ĩrĩa tũmenyanire nake. Yeah. And you are a hard worker, Jose Gatutura. We ngũringithanagia na mũndũ ũgwĩtwo Diamond, ena talent no nĩ ĩrutanagĩria mũno. Ndũkanathake mũthikĩrĩria na mũini wa Gĩkũyũ oka akora nyĩmbo cia tene cikĩinĩrwo swimming pool rungu rwa kamũtĩ, oka atuonia no tũthiĩ tũinĩrie kana tũkorwo tũkĩina. Anyway, no kũinia kũrĩa mũndũ angĩkĩhota kũinĩria okay, so athiĩ atuonia no tũthiĩ kũndũ kũrĩa a Calligraph Jones mainaga na mageta models makĩine na kĩ, agathiĩ agathondeka set akatuonia atĩ rwĩmbo rwa Mũgĩkũyũ no rũinwo, no rũinwo ta ũrĩa nyĩmbo urban cinagwo na cikaruta video Ona thaka. Makĩria ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ĩmwe yakwa nĩ kũina nyĩmbo cia Gĩkũyũ ikĩre nyĩmbo ciothe iria cinagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na makĩria nĩgetha rũthiomi rũrũ tũinaga rwa Gĩkũyũ atĩ no rũtuĩke international, atĩ no kũigua rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rũkĩinwo Tanzania, nĩ ũkũigua rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rũkĩinwo Ghana, nĩ ũkũigua rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rũkĩinwo continent yothe ya Africa, o ta ũrĩa tuiguaga nyĩmbo nacio cia nja, cia Cameroon, cia South Africa, cia Congolese, ũrĩa tũcinaga gũkũ na tũtekũmenya ũrĩa mareka atĩa, ciugo iria maroiga. Ta rĩu kupe kupe bibamba, andũ aingĩ nĩ njũĩ nginya ũmũthĩ matiũĩ nĩkĩ. Kũhĩtũkĩra kũhĩtũkĩra beat njega iria tũgũkorwo tũgĩthondeka, kũhĩtũkĩra message njega iria tũgũkorwo tũgĩthondeka, kũhĩtũkĩra ciugo hũthũ iria tũgũkorwo tũgĩcina. Message nĩ nditũ no ciugo ikahũtha haha kanua-inĩ atĩ nginya kabira ĩngĩ no mahote kũina, o ta ũrĩa hena rwĩmbo rũmwe rwakwa rwarũgire boundary mũno na rũgĩkorwo atĩ nĩ rũrainwo nĩ kabira ingĩ. Na ũgakora mũndũ nĩ araina no ndaramenya ũrĩa araina, no tondũ nĩ rũhũthũ ciugo na nĩ araigua flow yaruo nĩ rwega, akahota gũkorwo akĩrũina. Rwĩmbo rwĩtagwo Thiĩ Ũkĩũmaga. Ũkarwĩmbo tũkũine Kameme Live. Thiĩ ũkĩũmaga, ndoiga ũthiĩ ũkĩũmaga, Airini wa tata arũme tiega matiendaga kuonio ciero, tondũ akiugire atĩ wĩra nĩ wĩra, ũkiuga cume thirĩre wĩra-inĩ wayo, ũkiuga cume thirĩre wĩra-inĩ wayo. We wĩ setihoka Airini wa tata, ndũcagũraga waigana kana wa twendi, one mũhunyũ ona kana nĩ kĩonje, ona wa tata bata nĩ akiume ciringi. Thiĩ ũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgwati. Kinya kinya kahora. Worire kwĩ mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie, ũkĩona ũtuĩke mũtegi we ũtegage arũme, wendo waku ũgĩtua keki ya birthday, o mũndũ o mũndũ mũtinagĩria gacunjĩ, o mũndũ o mũndũ mũtinagĩria gacunjĩ. We wĩ setihoka Airini wa tata, ndũcagũraga waigana kana wa twendi, one mũhunyũ ona kana nĩ kĩonje, ona wa tata bata nĩ akiume ciringi. Thiĩ ũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgwati. Machete. Ndĩrerirwo nĩ ndũng'ũ onagwo maĩ mahiũ, nĩkuo waigire ndũnyũ ya wendo wa raithi, ndereba cia rori hamwe na makanga, ũkoigania reo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ. We wĩ setihoka Airini wa tata, ndũcagũraga waigana kana wa twendi, one mũhunyũ ona kana nĩ kĩonje, ona wa tata bata nĩ akiume ciringi. Thiĩ ũkĩũmaga no menye mũkingo nĩ ũgwati. Lilian Wasa akisalimia Dandora Phase 4 Destiny Courts. Okarembo tũkũine. Niĩ nĩnyonete mwendwa akwendana nake, aingĩrĩte ngoro thĩinĩ nginya thakame-inĩ, anyotorete ngoro ĩno na wendo yakena, anatakana kanini kũiganĩra wega, ona woywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Ok. Ĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen, na gũtirĩ queen ũtakoragwo king wake, ndiĩ nĩ niĩ king waku nawe queen wakwa, ona woywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Reke ndĩage matunda ma mũgũnda wakwa, reke nyotorwo nĩ maĩ magathimaga, reke ũrugarĩ wa ciero ciaku ũngenagie, wendo waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega, wendo waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega. Andũ moragia gathima gakora nyoto kana maĩ karĩ karĩkũ? Tũcokere hau rĩngĩ. Geko. Ndanyita. Reke ndĩage matunda ma mũgũnda wakwa, reke nyotorwo nĩ maĩ magathimaga, reke ũrugarĩ wa ciero ciaku ũngenagie, wendo waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega, wendo waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega. Ngai imagine gathima nĩ mũndũ agathiĩ agataha maĩ agakũhe maĩ ũkanyotoka kana? One, no ũretaũrĩra wega. Ona werwo wĩ mũthaka mere wĩna mwene, ona wahoywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene, ona wahoywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Stacy ndaretĩkania na ũhoro ũcio. Aca maĩ, by the way, Stacy ũngĩhoywo atĩa maĩ ũmere nĩ ma mwene? Twĩragwo nyotoki ũrĩa ũngĩ maĩ, wanahoywo tũmaĩ, nĩ watũra wa mathoinire? Wahoywo tũmaĩ, kundania tũmaĩ. Stacy arauga atĩrĩrĩ, atĩ gathima-rĩ, nĩko ka mwene, tũmaĩ-rĩ. Kundanagia itũmaĩ nĩgetha Ngai onake aigue tha. Mũtumia Mũsamaria nĩkĩ ekire? Aca, ũkamũthikĩrĩria. Ndigithũ Elisha agĩthiĩ ndigithũ no wĩna tũmaĩ, nĩ tũmaguta. Ti tũmaĩ twa Jose Gatutura. Tũmaĩ twa Jose ti tũmaĩ twa Jose Gatutura. No nginya haha ũguo no nginya ũtaũrĩre andũ wega. Ndiũka ndũranyita. No wĩ haha rĩu tũtaũrĩre tondũ niĩ njũĩ gathima gathima rĩu no mũhaka gakorwo gĩ gĩthima. Tũmaĩ tũrĩa ndĩrainĩra na tũrĩa twa Mũsamaria Ĩĩ. nĩ twĩrĩ tofauti. Ũbatiĩ ũkundanie Kana we tũmaĩ. ũrenda tũinĩre rũrĩkũ kwa thaa ici? Tũine tũrĩkũ? Rĩu ndĩrenda ũtũthererie ũmenye tũmenye kana nĩ Mũsamaria na ũtũmenye ũtwĩre nĩkĩ mũndũ Rĩu atarakundania tũtwĩre tũmaĩ. tũmaĩ twa gathima ka Jose Gatutura. Okay. Ũkarũmbo tũgũine. Kĩnjokere hau. Ũgwati. Ona werwo wĩ mũthaka mere wĩna mwene ona waoywo tũmaĩ mere nĩ twamwe ona waoywo tũmaĩ mere nĩ twamwe mere nĩ wĩra ũrutĩirwo nĩguo thakare ũguo mũndũ nĩthambĩrie wake etĩage nake ona waoywo tũmaĩ mere nĩ twamwene. Ĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kingi gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen na gũtirĩ queen ũtakoragwo kingi wake niĩ nĩ niĩ kingi waku nawe queen wakwa ona waoywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Anga nĩ ndĩranyita rĩu. Wa Monica. Kariobangi lesi lesi. Nwambia kũnyita rĩu. Ĩ ndĩroka ndĩroka njũgĩte. Wendo waku no ta ũkĩ ũrĩa ũcamaga wego ratararĩka ta maraci manungi we ũthaka waku ũkangucia ũrakenga gũkenga we nĩwe kwini wakwa na niĩ kingi waku we nĩwe kwini wakwa na niĩ kingi waku ona waoywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kingi gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen na gũtirĩ queen ũtakoragwo kingi wake niĩ nĩ niĩ kingi waku nawe queen wakwa ona waoywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene ona waoywo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Anga ũngĩ augĩte wona wahoywo gathima ũkauga kena maĩ ma mwene. Iko tabu. Koguo nawe nĩ wetĩkianĩria na Stacy. Ndanyita wega. Tondũ Stacy arauga atĩrĩ gathima nĩko ka mwene atĩ tũmaĩ rĩ. Niĩ tũmaĩ nĩtuo ngugaga rĩrĩ tũkundanagio. Nake Stacy arauga Ĩ gathima. gathima arauga nĩ gake. Niĩ na niĩ njũĩ tũmaĩ twa Mũsamaria nĩ tũgunda. Koguo rĩu we gathima gake no gatahio. Yes, because ũkundanie tũmaĩ. Stacy. Aca. Ndiretĩkania na ũhoro ũcio. Ũcio ti mũrũgamo wakwa. Ũkarũmbo tũkũine. Agĩthĩire rwĩmbo rwĩtagwo Ndĩa Kenya. Na tũkũririkania mũthikĩrĩria harĩa star 447 hash nĩho ũraguthũka ũgacagũra ĩmwe ya box iria ciĩ hau ithathatũ. Ũmũthĩ twĩna Jose Gatutura live tũrakũrehera thigũkũ ya mwaka mwerũ tabarĩra ya mbere box nĩ ithathatũ. Cagũra ĩmwe ya box icio ithathatũ box ĩno ũritũ wayo na tũkũririkanie atĩ ũrabatara gũkorwo na ciringi 50. Wĩbangĩte atĩa mwaka ũyũ? Nĩ mbeca cia mũthingi wagĩte? Nĩ mbeca hihi cia kũrĩkia bithi cia cukuru? Wegeria ũrĩa mwena ũyũ ũngĩ mwaka wa 2024 wageria gũkũ mĩtambo-inĩ wona mbeca waturanĩra wona ti njega ũguo cingĩhota gũgũteithia kwambĩrĩria kaũndũ. Nĩ ihinda rĩaku mũthikĩrĩria, we nĩwe ũĩ thiri yaku, andĩka kĩoneki yaku na ndemwa nene, na kĩoneki gĩkĩ kaingĩ gĩbataraga mbeca. Ihinda rĩaku harĩa star 447 hash cagũra ĩmwe ya box ici ithathatũ, box ĩno ũritũ wayo orote ĩmwe ya box ici wetio pin number nĩ kuga ũrabatara tu gũkorwo ũgĩtũhe rũtha tuonjorithie ciringi ciaku 50. Tũkũririkania hena draw ĩroka ica ikuhĩ ya ciringi 100,000 ũrahingũra box makĩria ma rita rĩmwe. Mwena ũyũ ũngĩ twĩna andũ 100 tũranyitithia thigũkũ ya mbere ya tabarĩra ĩno ya 7000 Kenya shillings. Ũka rwĩmbo tũkũine ndĩracokereria na draw ĩyo ica ikuhĩ. Thiĩ na mbere kũhihinya harĩa star 447 hash na tũkũririkania jackpot yaya gũkorwo na mwene ica ikuhĩ mita ĩmwe tũgayane andũ erĩ 500,000 Kenya shillings. Munjoyo party time mzima mzima. Jose Gatutura live. Ũka rwĩmbo. Nĩwamakia ngũgeithĩtio gakira niĩ ndarigwo ko kũngeithĩkaga nore gũtirĩ ũndũ nĩrĩtire rĩa rĩa tene nĩwagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ nĩwagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ nyũmba njega kariru cio twaraga nĩ wĩra ndakũigĩire hoka Nairobi kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩringia ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Gũthinga machete. Ndakũgeithia rucewe nyita njoero. Waikũrũkia mĩwani wa ndua mĩnyĩrĩ. Wanjũria atĩ wena wenda kuonete kũ. Ndarigoko riganagĩrwo narua atĩa. Ndarigoko riganagĩrwo ta ngĩrĩ. Nyũmba njega kariru cio ntwaraga. Nĩ wĩra ndakũigĩire hoka Nairobi. Kĩũra kĩari ngĩkiugaga nĩ kĩringia. Ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Machete. Kĩhanya nĩ high five. Tũkĩonana ndagũkorete gĩcagi. Karagita handũ hatumaga nguo. Ũkĩnjĩra wĩtagwo Ruce gakenia. Na ningĩ ũkoragwo wĩ mwana wa ndigwa. Na ningĩ ũkoragwo wĩ mwana wa ndigwa. Nyũmba njega kariru cio twaraga. Nĩ wĩra ndakũigĩire hoka Nairobi. Kĩũra kĩari ngĩkiugaga nĩ kĩringia. Ndĩakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndĩakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Wahana ta Kamaru gwĩcokia. Kaĩ warĩ gĩcagi? Ĩtatiga. Geria. Kũrĩa ũru ti kuga ndũkarĩa wega. Ngai agĩteithia kawĩra gagĩcika. Kĩgĩa mbia mũtũrĩre ũkĩgacĩra. Ũkĩhana tarĩ we mwene Nairobi. Ũkĩhana tarĩ we mwene Nairobi. Nyũmba njega kariru cio twaraga. Nĩ wĩra ndakũigĩire hoka Nairobi. Kĩũra kĩari ngĩkiugaga nĩ kĩringia. Ndĩakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndĩakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Iyo ni machungu ya kuachwa nĩguo gacĩra wa A Plus Motors ũrauga. Iko tabu tawara wa gĩkuni. Ndatawa indo maica make nditũ wĩra. Ngĩcoka gĩcagi ngarĩmage mboga. Kũrĩa kwanyu mũrĩmaga kĩ? Ithuĩ tũrĩmaga ngano kũrĩa Nyaikuru kĩa mbogo na waru na mbembe. Nyandarua nĩ waru. Potato. Na mboga. Kũrĩa Kĩnangobu na karati na minji. Ĩ Nyĩrĩ? Nyĩrĩ marĩmaga kĩ? Nyĩrĩ marĩmaga kahũa. Na kwĩna macani. Ĩ Mũrang'a? Mũrang'a ngwĩciria. Macani. No maũndũ macio. Na kahũa. Kiambu? Ngwĩciria mbembe, mboco. Kiambu nĩ kũrĩmagwo we. Metropolitan. Tuge Gĩthũngũri, Gĩthũngũri kũrĩmagwo iria. Gĩthũngũri nĩ ndathomagĩra Gitwe Girls form 1. Kũrĩa Gatũndũ, Kiambu ya Nĩ Gatũndũ. kahũa ngwĩciria, eh? Gatũndũ kahũa. Ehe. Aha. Kiambu ya ndĩi ya ng'ombe. Kũu kũrĩmagwo kĩ? Ona kũu no ng'ombe marĩithagia. Gĩthũngũri nĩ ng'ombe by the way, mahiũ. Dairy. Gĩthũngũri ona Kiambu ya ndĩi ya ng'ombe. Ĩ Kiambu ya Gaciĩ. Ona kũu ngwĩciria no no ng'o ehe kũu nĩ thoko. Wangigĩ. Ehe. Gaciĩ. Thoko. Kĩng'ero. Thoko. Kĩno. Thoko. Kangemi. Thoko. Kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo atĩa? Ndirikania Rwaka. Na kũrĩa Karuri Banana. Nĩ wagweta Rari? Rari nĩ mwena wa rũgongo gũkũrigania na Nyandarua. Ehe. Ũkarwĩmbo. Kũu nĩ ngeta. Ndatawa indo maica make nditũ wĩra. Tũtinĩgwa Kĩrĩnyaga. Kũrĩa Mwea Kagio. Mwea nĩ mũcere. Kagio. Ĩ na Kagio. Andũ aitũ kũrĩa Kĩrugoya. Ehe, tũthiĩ gwitũ kwa andũ aitũ kũrĩa Embu. Embu tunawapenda sana. Kũu nĩ mũgũka. Ndĩrenda gũkuonia o kũndũ kĩrĩa kĩrĩmagwo. Na Mĩrũ. Embu nĩ njũĩ ona gatũra kamwe na nĩguo mamendete kamemema. Embu gwĩtagwo atĩrĩrĩ, he kũndũ gwĩtagwo Gathagare. Ehe. Egweta? He kũndũ gwĩtagwo Ciakago. Ehe. Ah yes, He kũndũ Ciakago. gwĩtagwo Kĩrĩtirĩ. He kũndũ gwĩtagwo atĩa? Oh, Embu othe, tuge Embu guothe. Embu County. Hena gĩkũyũ kĩngĩ gitũ gĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa gwĩtagwo Njoro, Moro, Turi. No yacio Kũrĩa nĩ gwitũ rĩu. Nĩ ũthiangĩte nĩ matũra macio kana? No ithuĩ rĩu twĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Girigiri kĩa Mbogo mũtaita wĩikũrũkĩte pipeline ũguo. Hena jeshi ĩngĩ itũ kũrĩa mũno ĩtagwo, ĩkoragwo ĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mũico wa rami. Mũico wa rami. Kũrĩa Njoro. Kũrĩa Njoro. Na gatũra kangĩ getagwo atĩa, Ndebu? Biabe. Ndebu nĩ kũ? Na Pwani nĩ kũu Njoro. Ah, okay. Biabe. Hena Gĩkũyũ gitũ gĩ kũrĩa Nyandarũa ya Ndaragwa, kũrigania na Laikipia na Mairũ inya, acio othe nĩ andũ aitũ tũmendete othe, Nyandarũa yothe na Laikipia yothe. We love you. Na Mĩrũ yothe. Thank you, gema. Ndatahwo indo maica make nditũĩra, ngĩcoka gĩcagi ngarĩmage mboga, na wanyona na kobokobo amena, na wanyona na kobokobo amena, ndekĩhanya wathiĩ wethambe na njiki, ndekĩhanya wathiĩ wethambe na njiki. Njokera hau. Hena Gĩkũyũ gitũ gĩ kũndũ gwĩtagwo Lamu. Ah, jamani, shikamo. Ndatahwo indo maica make nditũwĩra, ngĩcoka gĩcagi ngarĩmage mboga, na wanyona na kobokobo amena, ndekĩhanya wathiĩ ũgethambe na njiki, ndekĩhanya wathiĩ ũgethambe na njiki. Nyũmba njega kariru ciatwaraga, nĩ wĩra ndakuigĩire hoka Nairobi, kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩringia, ndekĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Tũine kangĩ kamwe getagwo rĩrĩ. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ Francis Kang'ata wa kũrĩa Ridgeways. Ndageithĩka mũno. Na arauga kũrĩa mwena wa Embu he kũndũ gwĩtagwo Itabua Kamiu, he andũ marauga he Kangarũ, Majengo, Matakiri, Njũkĩri, we he kũndũ gwĩtagwo Njũkĩri, Ũkĩri ya moko. Embu, we love you. By the way, Embu ndonete makoragwo na wodi 11. Nĩ Kũrĩa na kũndũ he kũndũ gwĩtagwo Manyata. Thank you. 47 counties, kaunti ciothe 47, thengio nĩ gũtũcagũra na diaspora gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ mzima na Jose Gatutura live. Enjoy party time. Tũkũririkanie star 447 hash ica ikuhĩ ngĩcokereria na draw ya ciringi 100,000 kũrĩ we ũracagũra box icio ithathatũ. Ĩmwe ya box ici ciothe ithathatũ ĩna ũritũ wayo, nĩ we gũcagũra, ũrabatara gũkorwo tu na ciringi 50. Karibu tokoine. Nĩ sori mũno ndirakwĩhoka, nĩ sori mũno nawe ndirakwĩhoka. Kicicio ũrahũra ũrĩtwo nyingĩ, wendo ũcio ũranyonia nyonetio nĩ ingĩ, maheni ũrahenia enetio maingĩ. Nĩ sori mũno ndirakwĩhoka, nĩ sori mũno nawe ndirakwĩhoka. Na naherithio nĩ kiugo wendo, na natuĩka ngombo no kiugo wendo, na narĩra maithori kiugo wendo. Nĩ sori mũno ndirakwĩhoka, nĩ sori mũno nawe ndirakwĩhoka. Machete. Wenda tuine rwĩmbo nĩ tũine tu, wenda tũnyue njohi nĩ tũnyue tu, wenda ikeno cia mwĩrĩ nĩ tũrĩe tu, no hakinya wendo ndirakwĩhoka, no hakinya wendo ndirakwĩhoka. Na naherithio nĩ kiugo wendo, na natuĩka ngombo no kiugo wendo, na narĩra maithori kiugo wendo. Nĩ sori mũno ndirakwĩhoka, nĩ sori mũno nawe ndirakwĩhoka. Mheshimiwa KJ Dagoretti, vipi baba? Thank you. Happy New Year, mheshimiwa. Ngeithiria Major Donk. Thank you. Wenda tuine rwĩmbo nĩ tũine tu, wenda tũnyue njohi nĩ tũnyue tu, wenda ikeno cia mwĩrĩ nĩ tũrĩe tu, no hakinya wendo ndirakwĩhoka, na twakinya wendo ndirakwĩhoka. Na naherithio nĩ kiugo wendo, na natuĩka ngombo no kiugo wendo, na narĩra maithori kiugo wendo. Nĩ sori mũno ndirakwĩhoka, nĩ sori mũno nawe ndirakwĩhoka. Happy New Year Governor Susan Kihika. Watuonera Mheshimiwa Jagwa, salimia yeye sana. Ika ika ika. Kisicio ũrahũra ũretwo nyingĩ, Kisicio ũrahũra ũretwo nyingĩ, wendo ũcio ũranyonia nyonetio nĩ aingĩ, maeni ũraenia enetio nĩ aingĩ, nĩ sori mũno ndirakwĩhoka. Warega kwĩhoka nĩkĩ? Ndĩramwĩhoka. Oh, hani hanini tu Jose. Kai kwĩhoka karĩ kĩ? Kai thogora wa kwĩhoka mũndũ ndakwĩra ngũka thaa 3 cia ũtukũ kana thaa 3 ndĩ mũcemanio. Ngoro ndĩneanagwo oro ũguo. Ngoro nĩ ĩmwe ta ngingo. Trust. Ndĩrigua ngoro nĩ ĩmwe ta ngingo. Ndĩneanagwo o ũguo. Wĩhoke tu mũndũ. Karĩ gani? Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete endete ũngĩ, ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete, ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete. Korwo wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene, tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa. Wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda, ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci. Ũrĩa nyendete ndanyendete, ũrĩa wendete endete ũngĩ, ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete, ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete. Tũhe formula Jose nĩyo twetagĩrĩra. Ĩno yugaga ya mathabu nĩ ĩrĩkũ? Ithe ona no kĩũria ndĩroria, ndikĩũria ndĩroria tondũ na ndiũĩ. Kaĩ wanakagerera? Mũndũ wanakinyia mĩaka ĩno nginya ũkorwo. By the way, how old are you? Tukamenya mweri 22. Wazee hawafichangi miaka by the way. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtinagia Ona mĩaka. ndikahitha. Ona ndingĩtĩkĩra kũhitha, ngamera maũndũ mothe marĩa ciũria iria ciothe marenda kũnjũria. Tarĩki 22 kũrĩa Safari Park. Yeah, nĩ ngamacokeria. VIP Mugithi Jose Gatutura live Safari Park tarĩki 22. Oh my goodness, I love it. Na hena andũ maranjĩra tũhutie nyĩmbo ici njerũ. Yes. No icio tũtikwamba kũhutia. Icio no ta mĩaka tũtigwenda kuga ona Tũrugorie mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio. No niĩ hena request ĩmwe, my all time favorite, an oldie, na ndĩraririkana nĩwe wa ni introducire nyĩmbo-inĩ cia CDM Kĩratũ. Wendo wa ma ndũthiraga ngoro. You know, love it. Okay. Love it. Ũkarwĩmbo. What a show. Karwĩmbo tũkoine. What a night. Meme live. Hey, woi, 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 woi. Woi, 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 woi. Wendo wa ma ndũthiraga ngoro, ũikaraga ũkarurumũka, ũikaraga ũkarurumũka. Wanjĩrire ũtũraga taũni, ũkĩũrũra ũtarĩ na wa gwĩka. Ũguo wothe nĩwe wekire, megũitĩka matirĩ muoyi. Woi, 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 woi. Woi, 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 woi. Wendo wa ma ndũthiraga ngoro, ũikaraga ũkarurumũka. Ĩ wanjĩrire ũtũraga taũni, ũkĩũrũra ũtarĩ na wa gwĩka. Ũguo wothe nĩwe wekire, ĩmegũitĩka matirĩ muoyi. Twendanĩte kuma tũrĩ anini, waenire atĩa nĩguo ũndige. Ona ndatũra mĩaka 1000, ndikamenya ũrĩa ndagwĩkire. Gacoka gathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, mwendwa ndakwendire tarĩ mburĩki, rĩrĩa wendo witũ wakirĩrĩirie mũrata, noguo wandigire tarĩ goodbye. Roria. Mwendwa wandigire Nĩguo thiĩ kwega Kĩikia thĩna-inĩ Na ruo rũingĩ mũrata No gĩitĩra thuri Njohi ĩrĩ kĩnya Ona wagethaitha Rĩu ngwĩka atĩa Wandigire rĩrĩa Ndakwĩrirĩte mũrata Tiga gũteng'era Rĩrĩa gwatuka Tiga gũteng'era Rĩrĩa gwatuka Mũndũ wandigire Nĩguo thiĩ kwega Kĩikia thĩna-inĩ Na ruo rũingĩ mũrata No gĩitĩra thuri Njohi ĩrĩ kĩnya Ona wagĩthaitha Rĩu ngwĩka atĩa Wandigire rĩrĩa Ndakwĩrirĩte mũrata Tiga gũteng'era Rĩrĩa gwatuka Tiga gũteng'era Rĩrĩa gwatuka Oh my Wĩine kangĩ ga CDM Hey. Wĩine kangĩ kamwe ga CDM Rehe rwĩmbo tũrũine Kameme live Ndũkeone wĩna thĩna Ũcokere Atĩ Ngai nĩwe athũire Tondũ hĩndĩ ĩrĩa akũmbire na agĩkũrehe thĩ Nĩamenyaga bata waku Ona meciria-inĩ make Ndariganagĩrwo nĩwe Rĩrĩa ekũbanga bajeti Ndariganagĩrwo nĩwe Nĩ kũrĩ warĩraga atĩ ndarĩ iratũ CDM wa kĩratũ oimagara nganini agĩkora angĩ matarĩ na magũrũ ndũkanarĩrio nĩ thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ kĩrĩrĩria kũmuoya na nĩarĩgũtanagĩra magĩthiĩ magĩthiĩ andasa Oka rwĩmbo Menyaga we ũtanaciarwo na ũtanamenya thĩ arĩa angĩ wĩragwo toĩ na marĩ na thĩna tawe na maũtigire othe ningĩ wĩragwo ndũrĩ mĩri ona ũngĩrora na rũgũrũ guothe noguo kũhana ona ũngĩcoka na itherero guothe noguo kũhana Ndũkanatuĩrĩre mũndũ tondũ tiwe Ngai Ngai nĩwe atuanagĩra ona watonga wagĩa indo ndũgetĩĩre andũ Ririkanaga ũgĩciarwo warĩ njaga ndwarĩ kĩndũ no ririkanage ũgakua ũtige kĩrĩo nĩ angĩ Ĩno nĩ thĩ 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 Kangĩ kamwe ga CDM bathati mathira Tũgĩtiriha ndagĩka ĩmwe ũguo nĩguo tũrũge matangatho-inĩ Jessica Tutura live mwenjeo pate time mitambo-inĩ ya Kameme kĩo kamwe gĩũkanjĩta mzima mzima Shama wa rwĩmbo Shama Arĩa mũnyendie makũhete ndeto marendaga gũtũnũa tu Ririkana mwendwa wakwa harĩa ndakũrutire Menya gũkandorereria kĩrumi Nĩũririkanaga cũcũ agĩtũrathima Agĩtwĩra tũthondeke mũciĩ Mũtumia warĩ mwega ũrĩa wakũrerire Menya gũkandorereria kĩrumi Ndarimo nyendie thekathekagia Nĩguo naniĩ ngakenga kengaga Matukũ magũtũra thĩ ti maingĩ mũno Ndari ngwendete mũno Nĩũririkanaga cũcũ agĩtũrathima Kau nĩ kagĩra Agĩtwĩra tũthondeke mũciĩ Mũtumia warĩ mwega ũrĩa wakũrerire Menya gũkandorereria kĩrumi Aka ndũkoĩ Gagachinia maji marima No ga CDM Ehe Ũrathimwo Nĩ mũthenya ũrĩa ndakuonire mwendwa wakwa Ũrathimwo Nĩ mũthenya ũrĩa ndakuonire mwendwa wakwa Mbere ĩyo ndionaga ta kũrĩ Ũngĩonia ikeno mbere ĩyo Mbũri tene cioragwo ruoro na nĩgetha haimenyekage Ũka mwendwa nguore ruoro rwa gĩcũhĩ na nĩgetha hamenyekage na nĩgetha hamenyekage Rora wone andũ monganĩte marĩ na gĩkeno rora wone monganĩte matuĩke aira a wendo mũrũmu ũtagathira a wendo mũrũmu ũtagathira. I love it. Wĩrĩga kũigua atĩa kana gũkĩigua icio cia CDM Kĩratũ back to back. Gwĩciria you big fan wa CDM, eh? Mũno makĩria. Ehe. Mũno nĩ nyendete CDM mũno. He is and still a great composer. Yeah. Thank you. Nyĩmbo ciake nĩ nyingĩ mũno Yes. makĩria na njega. Thank you. Yeah. Nĩtwakena mũno Jose Gatutura nĩ ũndũ wa gũtũgenera mũthenya wa ũmũthĩ Jumamothi ya mbere. Na nĩ ngakena mũno. Tabarĩra ya Mwenjeyo Party Time. Yep. Massive massive kuria TikTok, kuria mutambo-inĩ wa X, kuria Kameme FM official. Wendo nĩ mũnene rita rĩa mbere. By the way, ndikoragwo ngĩthiĩ live show ĩno, koguo nĩ rita rĩa mbere ũmũthĩ Jumamothi na ndakenio nĩ wendo mũnene mũno. Thengiũ mũno Stacy wa Digital nĩ gũtũtwara live. Nĩtũgũcokeria ngatho mũthikĩrĩria nenda-inĩ ciothe watwamũkĩra, watwenda, ndũmĩrĩri nyingĩ watũma na tũgagũcokeria ngatho. 20014 SMS nĩ nyingĩ mũno mahinda ũrĩa mahana twaya gũkorwo tũtigũthoma ndũmĩrĩri ciothe na mirioni mamirioni ma akenya arĩa mũratũthikĩrĩria silent listener ndũratwandĩkĩra no nĩtũramenya wĩ itari-inĩ. Ndiũĩ kana ũrĩ wathiĩ kambĩ yanyu wakĩra ũguo ũkaigua jeshi ya nduthi ndĩrandĩka SMS Ĩno mwena ũyũ ũngĩ andũ arĩa me matatũ-inĩ matirandĩka SMS no no Nĩo maratũthikĩrĩria. marathikĩrĩria mũno tũgacokia ngatho mũno We love it. nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra tondũ tiga nĩo Yes. ndũngĩhota gũtangatha na wĩthikĩrĩrie Nĩguo. ndũngĩhota kũina Yes. ndũngĩhota gũkwea Nĩguo. no cokia koguo shabiki witũ tũkamũhe gĩtĩo na tũkamwenda mũno makĩria Thank you. na mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Thank you. Nyĩmbo nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe njega tũgũthiĩ na mbere tũkĩruta nyĩmbo njega video njega ĩyo mweri 22 na meterere nyĩmbo igĩrĩ mwaki iria iroka thaa icio tikũmainĩra no hĩndĩ ĩrĩa tũkamainĩra. Thank you. Hena mũthuri o rĩngĩ ũrĩa wĩtagwo Mũngai wa harĩa Kilelesho endete rwĩmbo rũmwe rwa Kamaru wĩtagwo Serina. Tũtirĩ hena ruo. Tũire gĩbugo kĩmwe. Ũka Serina. Ndĩraiguire makĩaria thoko-inĩ Karatina ũcio nĩ Serina wa nyina na tĩ arorio ya Nairobi makahikanie Serina witũ wa nyina na tĩrĩtha Serina witũ wa nyina na tĩrĩtha nakarire mũno ndaririkana nguo cia Serina no niĩ ngũraga ĩnginya gĩthomo no niĩ ndĩaga Serina witũ wa nyina na tĩrĩtha Nyerina witũ wa nyina na tĩrĩtha nĩ nyunĩte watho wa turabĩki tiga nĩ ricaci ndingĩarũgama hĩkahĩka nĩ ihenyorore mwarĩ wa nyũkwa Serina witũ wa nyina na tĩrĩtha Serina witũ wa nyina na tĩrĩtha Jemuthi Kariũki nĩatũheire gĩtĩo akĩrũgamia ngari agĩtũria mũkuga atĩa nĩ mwarĩ wa maitũ tũkinyĩrĩte Serina witũ wa nyina na tĩrĩtha Serina witũ wa nyina na tĩrĩtha akarire mũno ndaririkana nguo cia Serina no niĩ ngũraga ĩyo na gĩthomo no niĩ ndĩaga Serina witũ wa nyina na tĩrĩtha. Thank you muno, Naomi Wanjiro. Thank you, Wangoi Mwangi. Waiting to see Jessica Tutura back in UK. Wakanale Big Papa. Thank you. America tunakugoja. Eric Mwangi, asante. Julie Kigoi, thank you. Winnie Onawe wa Winnie Electricals ukajira we mitambo-inĩ. Nice, nice, nice. Guothe nginya Winnie View Electrical, thank you. Geithĩka mũno. Moro wa Manchester ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Oh my goodness, Joramu Mbũrũ. Ii, my goodness, hena rĩrĩ team MA ĩtagwo M86 Digital Media, mũciĩ wa wendo na ũrũmwe na njorua cia live streaming media services, ũrauga Jose Gatutura the king himself, mũrathikĩrĩria na mwatũtwarithia wega mũno, your wife Naomi na ciana cianyu Alex, Felix and Amy. Happy New Year. Happy New Year. Very good, Jose. Tukĩrĩkĩrĩria, ndũmĩrĩri yaku kũrĩ shabiki wa Kameme na mwaka mwerũ, maũndũ marĩa egũtanya mwaka ũcio wa 2025. Ndũmĩrĩri ya mũthikĩrĩria wa Kameme na shabiki wa Jose Gatutura, maũndũ maingĩ mega me njĩra, na nyendithĩrie shabiki aitũ mwaka mwerũ mwega, makĩruta wĩra wao mone indo, Ngai amahe indo. Amen. Tondũ matongete nĩ tũtongete, monete wega nĩ tuonete wega, koguo mwaka ũmagĩrĩre othe, mwaka ũmagĩrĩre nĩgetha tũtwarane ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha tũhote gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra o rĩngĩ, na nyĩmbo no cigũka na nĩ iroka nyingĩ mũno makĩria. Wauma haha, show ĩrĩa mũndũ ekũrũmĩrĩra nĩ ĩrĩkũ? Ũmũthĩ, rũciũ, rũu rũngĩ, Mweri ũyũ weekend? Mweri ũyũ wothe ndĩraugire gũtirĩ handũ mũndũ egũkorwo akĩnyona, ndigũkorwo ngĩthaka show iria tũgũkorwo tũgĩthiĩ irabu-inĩ o weekend. O kũhurũka o hanini, tũgĩbangaga na nĩgetha tũgĩbangaga show ĩno ya mweri 22 harĩa Safari Park. Ĩ show nene mũno. Twarĩkia kũina, twarĩkia kũrugũria nyĩmbo njerũ cia Jose Gatutura, rĩu tũcokererie, nĩ tũgũcokeria rĩu irabu-inĩ, no mweri ũyũ wothe. 22nd? 22nd. Wednesday? Yeah. Kwambĩrĩria thaa cigana? Kwambĩrĩria thinacara ya hwainĩ nginya thaa 6. Twambe tũrugũrie nyĩmbo icio, nĩ tũgũcoka tũcoke irabu-inĩ tũmainĩre. Thank you. No gwa thaa ici ũmũthĩ hwainĩ, rũciũ na wiki ũguo, ndigũkorwo ngĩamba gũthaka show, no twathaka ĩyo ya twarekereria nyĩmbo igĩrĩ njerũ, tũcoke tũkũngũĩre mĩaka 10 ya Jose Gatutura, rĩu tũcoke tũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ngwĩciria hena andũ aingĩ mena ciũria, maroria nyĩmbo ciaku, maiguaga tũnyamũ tũragamba chirichiri, no mende kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ macio. Ngwĩciria ũkũmacokeria ciũria icio kũrĩa Facebook, YouTube, nenda-inĩ ciaku nĩ irĩkũ? Facebook no Jose Gatutura, Instagram, kũndũ guothe nĩ Jose Gatutura. Thiĩ harĩa Facebook ũfollow Jose Gatutura nĩgetha kaũndũ gothe karahanĩka na kaũndũ gothe ndĩrenda gũkũrekereria nĩ ũrĩkonaga handũ hau. Ĩ, na he kĩũria kĩa mũico. Stacy, nawe wĩharĩrie na kĩũria kĩa mũico. Mbona hunanga scandals? Kwa sababu sina. Haya, who are you dating? Thengio, Papias Mũrĩithi kuma Prime Curtains. Kĩu tũgacokio mũthenya ũcio. Hena ciũria icio tũrathiĩ tũkĩigaga nĩgetha twĩkĩre mũthenya ũrĩa Haya, tũrarugũria indo nyingĩ. Peter Wanyama, do you have a wife? Rĩu ona kiu gĩkĩrĩ o harĩa. Haya, Stacy, twaria kĩũria kĩa mũico tũkĩrĩkia. Ona icio woria ciothe rĩ, rĩu tweterere mũthenya ũcio. Anga tweterere Safari nĩ Safari Park. Safari Park. 22nd. 22nd. All the very best, my brother. Thank you so much. It's VIP mũgithi. Ona niĩ reke njũke ngarĩa irio icio Nĩ ciĩragwo cia ngiri cia andũ a goro. 15 hena ndina na ningĩ nĩ tũinĩte o kahinda one decade. Ti ũhoro wa itherũ, mĩaka 10. Ke tũgagũ support. Ta rĩu njiguaga rĩrĩ, irio kũu cirĩagwo na makĩria ma 20,000. Rĩu koguo nĩ ta kaoba ũratũhe ona ithuĩ tũkorwo na maica mega ma gwĩtũrĩra kidogo. Moke makene, tondũ nĩcio nyĩmbo iria nani ndĩmarutagĩra rĩ, ndimarutagĩra nyĩmbo cia raithi. Na ũkoraga rĩrĩ, mũndũ ta Diamond oka kũu, mũthikĩrĩria, nĩ ũroka ũkarĩha nginyagia ngiri 50, ngiri 20. Ĩ mũini witũ mũgĩkũyũ a Mbosso, a Harmonize moka no ũrĩrĩha? Ĩ gũkũ tũnyitĩrĩre mũgĩkũyũ Gĩkũyũ mwenzetu. gitũ nĩ gĩcapotaga. And I love them. Nĩ mekaga wega mũno nĩ gũsupport. Good Wamahe job. kĩndũ kĩega, nao nĩ makũheaga kĩndũ kĩega. Na arĩa othe menjaga bũrũri tũtigũkĩmakora mwaka ũyũ, arĩa me Qatar, Dubai, UK, US, Germany, Germany no tũgũthiĩ, America. Switzerland no tũgũcoka na mabũrũri mangĩ matiganĩte, na Canada no tũgũthiĩ bado, Australia bado mũgeithĩke na no tũgũkona kũu. All the best, very best, my brother. VIP watch party kule Safari Park tutakuwa. Stacy, tũigĩrwo harĩa VIP, eh? Yes, please. Yes. Tũgoka. Very good. It's a bye bye. Ndĩrona John Wahienyo Jomawa ica ikuhĩ agĩkũnengereria ikereka rĩa matangatho agĩthiaga na mbere. Nĩ ngũcokereria thutha wa matangatho, no ngũririkanie, bonus box nĩ box number 1. Andũ a mbere 100 kũhingũra, tũkũnyitithie thigũkũ ya mbere ya mwaka ũyũ, tabarĩra ya mbere, ciringi ngiri 3 o mũndũ na 500. Nĩ ihinda rĩaku, *447#, orote moya box icio ithathatũ. Mũthikĩrĩria, nĩ mũnyaka waku ũgũkorwo harĩa wetio pin number, ũratũhe rũtha tũkorwo tũkĩonjorithia ciringi ciaku 50. It's a happy happy new year. Ũrũmwe wetũ nĩo vinya yetu, twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩruta.